Inoro Miaraho. Aciari guthingata arutani anene matikae kuongerera marihi ma bithi nja ya maria mendekithitio ni thirikari. Mũndũrũme ũmwe kwĩyũraga na njĩra ya gwĩcina, andũ a itũra makĩhota gũthara ciana ciake mwena wa Kieni Olkalau, na mĩhang'o ya gũcarania na mwĩrĩ ũmwe harĩ anake erĩ arĩa maragũire kĩrurumo-inĩ mũtitũ-inĩ wa Ragia Kinangofu gũcokereria. Nĩ mũthuri ũkwendaga kũraga ciana ciake ithatũ, na rĩu mbũ yake ũguo twagĩũka twagĩteithania twahonokia ciana, nowe nĩ acokirie ikia ngari ĩyo yuma na ciana na akĩhĩra kuo na akua. Nĩ ngũria headmasters mathikĩrĩrie makaya ma aciari ona marwo andũ arĩa andĩke na arĩa a biacara. Ngũmũria mumĩrĩrie mũreke ciana ithome ona arĩ wiki ithatũ, andũ makorwo marĩhwo wĩra. Rĩu nĩ tũkĩona ũndũ wa ciana ciragũire handũ ha, nĩ tũkĩona thirikari tũgĩona ũgitĩri andũ matua gũka gũkũ, tukaga na ũgitĩri andũ acio magakorwo mena guidance njega. Na nyuti ĩno itũ nĩ tũrĩ itonga nene na itonga nyingĩ, meciria ũhoro wa thĩni ya megũkũ. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma mĩaraho, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7. Fidelis Wang'ang'a. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ endia a ndawa cia kũrebia na njohi ngananie, akiuga thirikari nĩ ĩrathagathaga mawatho mahiũ ma kũng'ethanĩra nao. Akĩaria arĩ mwena wa Moiben kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, President augĩte njohi ici na ndawa nĩ ithũkĩtie famĩlĩ nyingĩ, akiuga thirikari ndĩngĩrorera rĩngĩ mĩtũrĩre ya mũingĩ ĩkĩharagana. Hawa watu wote ambao wanauza pombe haramu tunabadilisha sheria. Assets ya hii watu, hii magari wanatumia kubeba pombe left right and center, ukishikwa unabeba pombe haramu, hiyo gari inakuwa ya serikali. Assets ya hiyo watu inapotea. Jambo la pili, watu wa kuuza madawa ya kulevya, heroin, cocaine. Mtu anauza cocaine, mtu anauza heroin. Watoto wetu wamekwisha, na mwenye anauza yeye mwenyewe hatumii, watoto yake hawatumii, lakini anauzia watoto ya watu wengine. Gũkĩrĩ ũguo augĩte thirikari nĩ kũgathĩka faini nditũ makĩria, ona ningĩ gũtahaga ũtonga wa arĩa manyitĩkana mekuruhanĩtie thũgũrĩ-inĩ ĩno. Tunabadilisha sheria. Ilikuwa inasemekana kwa sheria ya zamani ati mtu kama huyo apigwe faini ya 1,000,000. Sasa tunabadilisha, mtu kama huyo inakuwa capital punishment. Mtu kama huyo anaenda kunyongwa. Mtu ambaye anauza heroin. Mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wa mwanake ũmwe harĩ anake erĩ arĩa magũire kĩrurumo-inĩ kĩa mũtitũ wa Ragia mwena wa Kinangofu Nyandarua nĩ ingĩrire thikũ ya kerĩ ũmũthĩ. Mwĩrĩ wa mwanake ũcio ũngĩ nĩ ũrahotire kuonekana mũthenya wa ira, ĩndĩ mĩhang'o ya ũhonokania ĩratiganĩrio nĩ ũndũ wa rĩera gũthũka na nduma. Anake acio erĩ magũire kĩrurumo-inĩ kĩu mũthenya wa iyo mathiĩte gũcera. Simon Ngure nĩ ararũmanĩrĩra na ici. Mĩhang'o ĩyo ĩracokereria thikũ ya kerĩ ũmũthĩ kuma rĩrĩa mũtino ũcio wahanĩkire, arĩ thutha wa mwĩrĩ wa mwanake ũmwe gũkorwo wonekete mũthenya wa ira thutha wa maabitha mũtharaba mũtune kũnyitanĩra na mũingĩ, no ĩndĩ mĩhang'o ya gwetha mwĩrĩ wa kerĩ ĩrakorwo ĩgĩtiganĩrio thutha wa gũcingimana o hamwe na rĩera gũkorwo rĩtarĩ rĩagĩrĩru. Ucio ũngĩ nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa maikara na terrain, kwambata handũ haha nĩ very steep. Nĩ twakĩrĩkanĩra mũthenya wa rũciũ tũkĩrokanĩra thaa 3 nĩgetha tũgakĩhota gũgĩthiĩ na mbere na gũgĩcaria mwanake ũcio ũngĩ watigara, mwanake ũgwĩtwo Ngigĩ. Hamarĩtwo makwa jitagwo mũciri wa kuutwo no hacũrire hakuhĩ na ruti ĩno tũrĩ mũtitũ ũyũ. Rĩu nĩ tũkĩona ũndũ wa ciana ciragũire handũ ha, nĩ tũkĩona thirikari tũgĩona ũgitĩri andũ matua gũka gũkũ, tukaga na ũgitĩri andũ acio magakorwo mena guidance njega. Tũngĩhoya Ngai na ngari thirikari twĩcirie. Mũingĩ ugĩte nĩ habatie kũgĩa na mũbango wa gũthĩngĩcĩra harĩa kĩrurumo kĩu kĩrĩ, kuona ona gũtuĩka nĩ kĩrehagĩra thirikari ya kaunti ya Kiambu mbeca, thirikari ya kaunti ya Nyandarua ndĩkoretwo ĩkĩgunĩka na njĩra o yothe na kĩrurumo kĩu, na ningĩ nĩ gĩkoretwo kĩrĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ. Nĩ tũkire gũkũ twagĩkinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ, nĩ tũrĩkĩtie gũgĩkinya na twagĩkora he mwĩrĩ ũmwe mũrute na ũrĩa ũngĩ no ũrathiĩ na mbere na gwethanwo naguo. Ũhoro ũyũ nĩ ũtũmakĩtie mũno, andũ ona ica ikuhĩ rĩrĩa rĩrĩgĩte mwaka mũthiru oho hakĩgwĩte ũrĩa ũngĩ wĩrĩgĩte kũrutwo. Rĩu twĩna kĩmako kĩnene mũno, tũgakĩrigwo kana haha no hagĩe rĩngĩ na gũkĩirigĩrwo kaũndũ,
na kana no hakige na thigari iria igikaraga haha undu ageni aya moka gucera mariukaga makerwo haha hatire gukira makerorera demu makerorera kirurumo giki makagia na kuinuka. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa gĩcigo kĩa Nyakĩo kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩwe Zachary Njerũ. Nĩ ngwenda kũria thirikari nene o hamwe na kĩndũ gĩgwĩtwo Kenya Forest Service tondũ area ĩno nĩ njega na nĩ scenery njega mũno ya andũ gũka hiking, andũ gũka gũkena ona for fitness. Igerie kũiriga harĩa kĩrurumo-inĩ nĩgetha andũ matige gũtuĩka tempted gũthiĩ harĩa mahiga marĩ tondũ gũteretha kwa mahiga macio nĩkuo kũratũreheire thĩna. Namba 2, hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kũhehu mũno tondũ mĩikũrũkĩre ya handũ haha nĩ very steep, nĩ hakuhĩ o fiti ta 600 iria mũndũ araikũrũka na ũraikũrũka ũkĩnyitagĩrĩra. Rĩrĩa gwakorwo gwĩ kũhehu matige gwĩtĩkĩria andũ gũtonya. Koguo nĩ ngũria thirikari nene hatuĩke ha kũirigĩrwo o ta ũrĩa Thomson Falls ĩirigĩirwo. No korwo nĩ tũkiuma na ndũrĩ ndĩrĩ available nĩ tũngĩkwambĩrĩirie wĩra tene na rĩngĩ nĩ tũngĩakĩrĩkia mathaa makĩrĩ o mega. Koguo mũbango ũcio nĩ tũkũria governor o fast trackwo. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na tũrĩ o kũu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ atĩ mũingĩ wa itũũra rĩa Kieni taũni-inĩ ya Olkalau ũtongirwo nĩ kĩmako thutha wa mũndũrũme ũmwe kwĩruta muoyo na njĩra ya gwĩcinĩra ngari-inĩ. Arĩa marigainie maugĩte nĩ ekũgeretie kwĩnina marĩ na ciana ciake 3 no kwa mũnyaka mahota gũthara ciana. Patrice Mbili nĩ akinyire itũũra-inĩ rĩu na maranĩria na aikari. Niĩ njĩtagwo Joseph Kariuki wa Ndirango, mũthuri wa itũũra Kieni. Nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ? Nĩ mũthuri ũkwendaga kũraga ciana ciake 3 na rĩu mbũ yake ũguo twagĩũka twagĩteithania twahonokia ciana, nowe nĩ acokirie ikia ngari ĩyo yuma na ciana na akĩhĩra kuo na akua. Na thĩna nĩkĩ? Thĩna no twage kũmenya no mũtumia wake uma wĩra-inĩ rĩu handũ tũkĩarĩtie nake kana kĩ tũtinakĩmenya tondũ nĩwe uma mũciĩ na ciana. Ndĩrĩ ona mũikari ũngĩ wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo John Maina wa Gicini. Nĩkĩ kĩagũmĩra itũũra rĩrĩ rĩanyu? Itũũra rĩrĩ ritũ rĩagũmĩrwo nĩ maũndũ tũterĩgĩte kuona. Nĩ tondũ mwanake wĩ haha njirani itũ ũgwĩtwo Chege. Chege ũũ? Etagwo Chege kana ithe wa Mbui. Nĩ arĩkia kwĩruta muoyo na ndagĩka ya mũico ũhoro ũcio no watũritũhĩra mũno. Nĩ tondũ Chege nĩ gũtũhũra egũtũhũraga twathiĩ kũmũhonokia. Twathiĩ kũhonokia Chege egũtũhũraga na mahiga. No ndagĩka ya mũico oka ahenereria haha ndĩ hakuhĩ ngari-inĩ na acoka ecomora moko-inĩ makwa dive atonyera gĩcicio gĩa thutha na rĩu Chege nĩ akua na tũtingĩahota kũmũthara tondũ ndagĩka ya mũico mwaki ũcio uma mũnene. Maitũ nĩ ũmakĩte mũno, nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ? Tondũ njĩtirwo gwakwa na ihenya gũkũ gwĩkĩa kana mwaki nĩ mwanake wĩikaraga gwakwa arũgĩra rũgiri-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa marũgire marĩ anake 3 makora nĩ aikĩtie ciana ngari-inĩ na magũtha ngari maruta ciana nake aima itigũkoretwo ihĩte. Hĩndĩ ĩyo wambĩrĩria gũteng'eria ciana na tũtiũĩ ũru wake tondũ ndagĩkoretwo na haro na mũndũ. Na ũhoro ũcio rĩu acoka rĩu anyitwo nĩ athuri acio marĩ erĩ acoka eruta moko-inĩ make oka eruta aikia ngari-inĩ rĩu acoka gũtũtiga no ciana nĩ twahota gũkorwo nĩ petro gwĩtĩrĩirie ngari tũtingĩmenya tondũ rĩu ngari nĩ yake na nĩ tũkũmĩiguĩte ĩkĩruruma ĩkiuma na gũkũ rũgongo. Tũgĩtigana na icio rĩu nĩ atĩ thukuru ikĩhingũrwo kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Aciari nĩ morĩtie thirikari ĩtigĩrĩre mũtaratara ũrĩa ĩrutĩte wa marĩhi ma bithi nĩ warũmĩrĩrwo. Marori arutani anene matikae kuongerera marĩhi kuona nĩ aritũhĩre o kũigana. Oho no morĩtie maheo ihinda nĩguo makorwo macokanĩrĩria mbeca cia kũrĩha. Kuma Embu, mwandĩki witũ Anthony Ndwĩga nĩ aratarĩria. Aciari arĩa marĩtie na methetwo ya mohoro ma mĩena ĩtiganĩte gũkaũntĩra ĩmwe na bata ya arimũ gwĩtĩkĩria ciana ciao gũthiĩ na mkwa igĩthoma ikuona kwĩna ũmwe wa kĩmbeca na kĩrĩa kĩnini maũkwama matũmĩte nakĩo cukuru nĩ mabatiĩ gũkĩamũkĩra wa aciari magĩcaragia kĩngĩ gĩa kũrĩha fees yonthe. Wavo makĩenda thirikari kũgitĩra aciari kumanagia na arimũ anene arĩa mankwa maina meciria ma kuongerera kuona no yongereria ingĩvira aciari arĩa engĩ kũremwo gũthomithia ciana ciao. Warĩrĩ thirikari nĩ ĩvaicanĩte mũtaratara wa fees ĩrĩa ĩbatiĩ kwĩkĩrĩrwo. Kanyi Maina nĩ mũciari gũkaũntĩra
Embu aina o wa kuga ni ndi muciari oikarete kaunti no ya Embu kana Kenya no na ni nguria arimu marore situation yuri hana na thirikari yuri situation yuri hana na ni nguria headmasters mathikiririe makaya ma aciari ona maro andu aria andike na aria a biashara gutiri na mbeca na aria andike matihetwo mushara mushimi ko ni ndamuria arimu tugicokia ciana tafadhali ndimwinyihirie kana aciari menyihitie handu haciari andu menyihitie ngumuria mumiririe na mureke ciana aithome ona ari wiki 3 andu makoro marihwo wira andu makoro mebanga mone mbia kiria muciari aukoro onete kinini keni na uigiririku. Anthony Mutembi wanake no muciari kuma mwena wa Mbangwa akiuria ene ngari na vikiviki uko maina uigiririku munene makiria kapvinda gaka ciana ile thugathukwa igicoka macukuru. Mutembi wava akiuria macukuru matikae kwingata ciana wona cia vingura ni undu wa bizi kuona ciari engi matina uvoti ucio wa kuriva visi yonthe ciana iria irathie cukuru kana iria irathie ma secondary timia yukite kana ni amo ya thirikari ni mavote gukora makirekereria mbia cia kurugamira ciana iria tondũ ukoraga for example mwana aremwo gũthiĩ cukuru kana gũthiĩ secondary na agatura mbia cia gũthiĩ kũmũtiramirĩra ciana iria nyingi ndwega ni ikora hata rĩu mwana aremwo gũthiĩ cukuru niki urakora mundu atura kindu ni watu wanakuna wa ugo Mutembe wanalio akiuria anyititemi onthe kugwatanira ni gutigate ciana iria cio ingikwa ni ciumite mitetra ya mitugo ndirakwa ikirongwa vandu vakwengatwa na gutigithwa kithomo ni avoya ciana ni tiga urevi nge reportera kuma kaunti ya Embu bitagwo Anthony Ndwiga. Arutani a ngwataniro ya KUPPET kaunti-ini ya Nyeri na aria marahuranira iturwa ngurani ithurano-ini ciukite ni moritie ngwataniro ya kibururi ya kiama kiu gia KUPPET kurekereria maritwa mahuraniri iturwa aria marikitie kuhitukio. Arutani matongoretio ni Ndegwa Kinyua uria rahuranira giturwa kia mwandiki mukaru thiini wa kaunti ya Nyeri maugite kanju ino imaigite ndumaini ya aria magakorwo magithurana na magithurwo kuona matiri mararekereria register ino ya ithurano gukire uguo maugite marenda kurehe utongoria mweru thiini wa kiama kiu. Ambere njuge iyo ni ndume mwe ndikiru muno tondu niona ningira unji manifesto yakwa ni ndarihire nomination fee na tibesha nini ya 200,000. That is out of money. No na ndirashuwa atiriri de ballot-ini. Number 2 twititie register tutire twaheo register up to today. Koguo ri ona tutiwe ni arutani ariku magathurana na ni ariku matagathurana. Na macio nimo maundu maria turenda gucenjia. Ungirora thiini wa manifesto yakwa ndaria candidly information will be clearly communicated to the teacher. Udumwe mweru turenda kurehe the union ni mwalimu gukorwo nwaririe union. Currently mwalimu aragirio ni union, no union nderagirio ni mwalimu. Nikio mwenzangu auga uhoro wa communication ukorwo uri open communication channel ati mwalimu ni arithikagiririo ni union na union angikorwo ni rikanua ga kwariria mwalimu na mwalimu ni ari matu maguthikiriria union onayo union ni ikorwo na matu maguthikiriria mwalimu na nigetha nake mwalimu akorwo na kanua ga kwariria union. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ciana iria cioruraga tauni-ini ya Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia o hamwe na family iria itari uhoti ni itugitwo na thiguku ya gukungwira mwaka mweru ni onjoria tauni-ini iyo. Magana ma andu aya makoretwo magitugwo o mwambiririo-ini wa mwaka ari njira ya kumonia wendo na kumendithiria ugaciru mwaka-ini uyu mweru. Ithui wa Wairimu ni aratariria. Ni igongona rirehaga hamwe ikundi ngurani cia ciana ici andu agima na arata muoroto ari gukungwira mwaka mweru. Ngai no mwihokeku ria ndahotire kugia na tubeca ngota kugarua biashara ngatigia ya kuiga mbeca cia mwanya yona ni hagiriire atumia ndigwa ciana cia ngoriai na mundu ninde othe ni magiriire kugayagirwo kindu kuma ndia kwenjwo nduhiu na nyimbo kuheo kiugo na gutinia keki onjoria ya matigagirira ciana ici ni ciinuka na gikeno na gutanya mwaka umagirire. Ndina gikeno muno ni gukorwo twina muciari ugwitwo Mama Ngotho koretwo akihe ciana cia street hari miaka 40 umuthi niguo mwaka wa 40. Ni ndina gikeno na ngahoya andu a wendi mwega makorwo magika maundu ta maya. Aingi ao ni matugiritio tano uyu makiuga kuri na andu aingi matamaririkanaga na makoragwo
makoragwo makimakuruhania na cieko cia wikinae. Ruga rĩrĩ rugĩtwo nĩ ũndũ wa street family. Ihoya rĩakwa nĩ kũrĩ arĩa mangĩkorwo makiona mũingĩ ũrĩ gũkũ, mamenye mũingĩ wothe wĩ gũkũ nĩ street family, na street family ya mena ciana ici rĩ tũtiĩ rũciũ igathiĩ cukuru atĩa, na cukuru nĩ ihingũrirwo. Rĩu tũngĩhoya na nyuki ĩno itũ nĩ tũrĩ itonga nene na itonga nyingĩ, mecirie ũhoro wa thĩni ya me gũkũ. Matarĩirie atĩ aingĩ ao marĩ na kothi nyingĩ cia moko, no kuona mawĩra gũgakorwo kũrĩ hinya ũndũ ũrĩa ũtũmaga macoke o kũrũra taũni. Ndĩrenda gũkinyĩria message ĩno harĩ gavana tafadhali, ũngĩenda kaunti yaku ĩrũgame na ĩtuĩke number 1, ũngĩenda kaunti yaku ĩtuĩke number 1, gavana Joshua Irungu, shughulika mavijana marute kuma street manekere wĩra, onokorwo no akuhandaga kũu. Nimesomea plumbing na ningioma hata kama ningepata huko attachment huko na Wasco ingekuwa sawa, yenyewe nione yenyewe ningekuwa nikifanya attachment yenyewe badala ya kukaa huko street atakurudi pale nilitoka na mtu alifanya akakosa. Inoro FM de county ni ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Na riboti yo nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ, amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa 8 mĩaraho kinyitanĩra na mũruna wakwa Jeff Moga wa Waithera, ndũkĩgĩe na mĩarahũko mĩega. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Shesheni hakuhĩ na haya bas hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thengiũ mũno Fidelis Wang'ang'a nĩ mohoro macio mega ũguo ma Sunday ya mbere ya mwaka wa 2026. Happy New Year harĩa hothe ũrĩ, na mũndũ gwĩtwo Solo Kinyozi wĩ kũrĩa Nanyuki nĩ wokorwo wĩ timekeeper witũ, na ngwĩciria no waigua ũhoro ũcio wa ciana icio. Na Solo Kinyozi nĩ njũĩ wabici yaku no ĩgwĩka kaũndũ. Reke twambĩrĩrie na rũrũ nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo public demand. Safari ya Samburu rũrũ nĩ rwa gũtũririkania harĩa tũroimire, harĩa tũrarĩ mwaka mũthiru. Kwaheri wende ufike salama, safari yako kwenda Samburu, kuona ndugu jamaa na rafiki yako. Asante sana. Mwaka na wambĩrĩria 2026. Utapofika Mararani nisalimie Dr. Maina, mwezi Disemba nataraji niombe livu nifike niwaone. Livu ya gavana imeisha, amerudi. Safari yetu lewanyika, tulipofika Mararani tulifurahi kuwapata rafiki wema na wenye nia njema. Wanapenda muziki ya gogoyo sana. Solo Kinyozi ukiwa na Nyuki, wewe ndio timekeeper wetu. Happy New Year harĩa hothe ũrĩ, gogoyo ya mbere ya 2026 no tũraitĩka. Gogoyo nĩ Asante Dr. Maina, tena asante ndugu Omolo, Lewanyika natoa shukurani kwenu, kutuonyesha imani na mapenzi. Itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja kabisa. Asante sana Bi Josephina, wenyeji wote Mararani, ilikuwa ni mwanzo wala sio mwisho
Riboro ndiratumira ri othe turonanire hindi ndirari rutha. Gavana anasema asante. Lewanyika totoa shukurani mwenu, kutuonyesha imani na mapenzi. Itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. Oh yes. Asante sana Bi Josephina, wenyeji wote Mbaralani. Ilikuwa ni mwanzo wala sio mwisho, kwaherini mbaki salama. Itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. Murimi kuma Kiajege, thank you. Gaithaneria Kiajege Kirinyaga no mere happy new year. Kopro Karaja wa Gitonga kuma Kiambu AP headquarters magaithia muno. Happy new year. Daniel Deji wa Kimani kutoka Banana. Galo cia mwanya muno we turahotire kuona. Ona yeto tano onana. Riu ne twacoka wira. Mwaka mweru wa 2026 ngakwendithiria uhotani mwaka-ini uyu no thereme makiria. Ngai akogitire na akumenyerere, akogitire ugima waku wa mwiri, akawadandarurira mihaka yaku urime gukumia mwaka wa 2026. Macio nimo mahoya maria gavana wa Gogo ya gukuhoera. Uri shabiki wa Inooro FM, uri mundu wendete Gogoyo. Mwaka uyu Ngai agutongori na kuhingaria maria mothe wendaga, meririria magoro yaku Ngai agiro makinyaniria. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane kabisa. Solo kinyozi kuma Korea na nyukia Laikipia County newe timekeeper wito. Tatumeirwo marũa nĩ aratakwa, kinarĩ tondũ kwarĩ na pate, kama kenjera ndikanatige ngita, kama hũrĩra ndacia macindano, makĩona marũa ti maiganu, nĩ wega mũke tuonane, makenjera rũgweti wa njeri, nĩ mũnyaka tondũ wa gũgũkora. Gaitheka muno mugo wa muhoho kuma Korea Juja. Na gaithia your brother Michael. Kwari muthenya Jumapili, kĩonane wega ndĩkinye kuo, kĩonere kĩrĩa kũganagwo, ngainũka ngaheana rũgano, kĩrambo Bosco ito Anjeri ndwara, wae manyanga na nyejoe ngita, tũthiĩ tũkamane ngaraikeno, mũndũ mwende agerirwo njĩra kabisa. Nderito ihorane waigua, mundu mwende agerirwo njĩra. Niteta ngita yakwa na mũkwanjũ, Bosco manyanga na kandi, tũgekinya gĩcagi gĩa Kenare, twakorire twetereirwo ta mbathi, twakinya Bosco akenjera, nĩwe kawega rũgweti wa njeri, no menye nama nĩ wangenia, ingiuma na iria ndagũitĩrĩria kabisa. na twakinya twakenire mũno, kwarĩ airĩtu athaka tondũ theri wao wakagia ta tawa, gũtiarĩ tawa, ndaũrirwo Kisii nĩ mũirĩtu ona ikai rĩake nama, rĩahenagia ta nyanya iganjo rũcinĩ yurĩirwo gũciarwo wega. Unisha igoro igaikara kwa memba nacio, kumba kumba ikerwo itethi ngoro gweti, wanjeria kĩigĩrĩro thũngĩ, nĩ kwarĩ mwago Ate tũkĩinũka nĩ twaimagaririo na airĩtu, makiuga rũgĩti, wanjeri nĩ tũmũ
tinange gacunje mundu-ini ukie kwao tuli akeitu Atia guciarwo wega ta Pauline Kenyomo ekuria US. Guciarwo wega ta ndagitari Ruguru wake Yuri Faro. Guciarwo wega ta Shiro wa Ciana. Guciarwo wega ta Petra Jeli. Guciarwo wega ta Triza Jones. Kana Tina Mwenenya Hururu. Ate mamukerirwo wega muno. aterere yarata kwa mwagodwa na giombu okanake na mwamukire ndumiriri njega ya mwaka mweru kuma kuri Christine Pratt. Christine Pratt ni amugeithia mwaka mweru na njira happy new year kuma kuri Gatodo South. Anapenda gogoyo sana. Yambĩrĩria atĩa? Kabisa. Ngweraga ni murata waku ukaringa thengio koiga ndumuri ukanjira tene itheru muri ambakere itheru na mbia yakwa ndugioke wone marua na mbica ya mwana hurwa cia wendo ndugioke wonete no muri nyumba aya ukimwikira mbete atuike wako atia na nĩ Januari iria mwathiĩte nake Naikuru wamwĩraga atĩ no mũhikanie mũgĩthiĩ nake Gĩthumo na ngĩmenya na woko kĩhenio tũire rũmande ndũgĩũke wone marũa na mbica iria mwana hũrwa cia wendo ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku hihi me nyũmba kĩano kana me nyũmba ko ndithemba mararĩrwo Kenya makĩrĩa mĩtĩ na mbaru cia thenge ithemba mwarĩ nake Rũkenya mũkĩrĩa mĩtĩ na mbaru cia thenge na ndakũria wendaga kũmeria ũkĩnjũragia kaĩ ngũrũkĩte ndũgĩũke wone marũa na mbica ya mwana hũrwa cia wendo ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku aya hihi hena mũira kana aira ona rĩrĩa mwathiĩte Mombatha nderirwo nĩ kanyoni nĩ wonwo ndugakanyĩre kainagio nĩ mwene ngĩgũtirĩ njamba ya mwero mwe kabisa ndũgĩũke wone marũa na mbica ya mwana hũrwa cia wendo ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku hihi Tanga wa Gas nĩ ekĩra ũhoro ũcio mũkonde geithĩka mũno Tanga wa Gas. Happy New Year brother. Godi wa Kagari kwerwo atĩa Kamau wa Karugo anasikiza akiwa Kigali Rwanda. Asante sana, Happy New Year Kamau Karugo ukiwa Kigali Rwanda. No tũraitĩka mwaka nĩ wakinya
Riu turogwa ni kia mwaka uyu ungi. Kanyeki wa Muthiga. Habari ya Rongai. Happy New Year Kanyeki ukiwa Rongai. Mwaka uyu tutikwenda mehe. Andu ake yarai marajirire ha niho mendete. Kebuchi. Yetheka muno kama wake yarai. Gogoyo ni tax compliant. Ona maina wake yarai gaitheka muno we kuria Mwea. No menya muri ya wika. Nĩ thaa mũgwanja na nuthu. Solo Kinyozi nĩwe timekeeper witũ mũthĩ. Solo Kinyozi arĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki county ya Laikipia. Nĩwe ũraturorera mathaa mũthenya wa ũmũthĩ. Kangĩ kega ga Kamaru tũkĩambĩrĩria ngogoyo ya mbere ya mwaka mwerũ. Rwĩtagwo Cariogi. Rwĩmbo rũrũ arĩa marwendete mkono juu. Beba mkono juu kama unapenda Cariogi. Kumanda kuohera no keringa thenge tendo kaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ ona ngoro ĩtathirĩte munju ũgathiĩ Mombatha kũrũgia mwaka nongĩ tiga gũkihĩra maithori morambu tũtigũcirĩra wendo ta mũgũnda choka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake Mombatha kana ũcarie nding'oing'o ya kũhenagia Akwa nĩwendete rwĩmbo rũrũ guoko igũrũ mũkono juu. Choka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake Kigali. wanjĩrire wathiĩ kuona aciari ũmatwarĩre thigũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari mũrata ũkĩmenyaga nĩ ũgũcenjia ruti tũnyoni nĩ tũingĩ twakũndehere ũhoro tetũro mwanyuire mũtitũ wa ndĩi warĩ thutha tenere buti ũhetwo na mwarĩ atatũ hamwe na ndereba wana Kau kagenagia. Marĩ atatũ hamwe na ndereba wana. Nderitwo ihũranu warĩ ndereba. tiga kwĩyohora mwendwa ke ngũhe ũhoro warega gwĩtĩkia mbica ndĩ nacio ona cira mwathitangĩirwo magũrũ photocopy ya mbondi ĩyo ciothe nĩ ngũkuona Ema mũrata wanahenia maingĩ noreke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico tiga kũrĩra nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte ona twatigana ndiathecire kĩrore nĩ acoke kũrĩ ũcio mararĩ nake thigũkũ. Ũcio aratwarĩte thigũkũ nĩ acoke. Ũcio marũgirie nake mwaka nĩ acoke kũrĩ we. caria mũboi ũngĩ wa kũhenagia kana ũthiĩ kũrĩ ũcio gũthũkĩtie kĩongo mumagari nĩ wanjũa igĩrĩ ona cukari waga nĩ ngũnyua turungi kabisa. Naona Godi wa Kagare ameinua mkono. Asante sana Godi wa Kagare, umeinua mkono ni ũndũ wa kwenda rwĩmbo rũrũ. Morgan wa Fagaine ameinua mkono ni ũndũ wa kwenda rwĩmbo rũrũ. Moshai wa Kemani ameinua mkono. Mwagi wa Hira Rethegio ameinua mkono. Yori wa Mituba ameinua mkono. Shui wa Githurai ameinua mkono ni kwenda rwĩmbo rũrũ. Kamau Gerard kuma Moro hata yeye ameinua mkono, arauga ni arwendete muno. Coka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake Mombatha. Ũcio mũrarĩ kũrũgia nake mwaka, coka kũrĩ we. Thengio mũno Tina mwene Nyahururu. Bernard wa Ng'ombe Mutiga niwe warĩ ndereba. Bernard wa Ng'ombe Mutiga. Happy New Year. Ĩyo nĩyo ndereba ĩrĩa twaraga andũ Mombatha.
tabarĩra ĩtagwo Ngogoyo nĩ ya mbere ya mwaka ũyũ. Njokia ngatho kũrĩ Wambui wa Gĩthongo Mũgĩkũnjũ na mwarimũ Mũcwe kũnyitĩrĩra hĩndĩ ĩyo gavana ararĩ rũtha. Njĩtĩkĩrie rĩu nĩgetha njokie kĩrĩa kĩa Ngogoyo rĩu kĩrĩa kĩa Ngogoyo gĩũke kĩa Ngogoyo. Kayorayo akiongo no karakara mwanake na wamũringĩire nĩgetha mwendane. Wendo ũrĩa warĩ naguo kaĩ wathire kũ rĩrĩa wamũringagĩra nĩgetha mwendane. Nĩ ũguo rĩu roho wa Ngogoyo nĩ waingĩra rĩu mwaka mũgima nginya rĩrĩa rĩngĩ ngathiĩ rũtha Ngai atũkinyeria mweri wa December. Roho wa Ngogoyo nĩ wanyita rĩu Ketha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo, ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Twendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga, kena ta ũrĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga. Rĩu no wĩtie rwĩmbo mũthikĩrĩria, rwĩmbo ruothe rũrĩa ũkwenda. Nĩ ndanyitwo nĩ roho wa Ngogoyo rĩu. Munjuga aranyuaga oka ũkĩthigũkũ. Nĩwonirio nĩ Munjuga kũringanagĩra, rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre. Cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara, wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Beba mkono juu kama unapenda huu wimbo. Gathire wa Wempa Ngai agũteithia mwaka ũyũ mũtigacere na Munjuga. Ketiga kũmũkana waigua atĩ iumĩ rĩaku nĩ wanyitwo nĩ mũtego, tiga kũinainia kĩongo. Kaĩ ũtamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo, ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea. Namna hiyo roho wa Ngogoyo nĩ wanyita rĩu. Ĩyo nĩ yakwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake, tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu kabisa. Nĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra, ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina. Godi wa Kangarĩ thengia ĩra andũ othe a Kangarĩ happy new year. Mere gavana nĩ acoke mũgima thengio kwĩ Ngai. Nĩwonirio nĩ Munjuga kũringanagĩra, rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre. Cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara, wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Andũ a Gatanga Ngogoyo fraternity mwĩmenyerere Munjuga mũno mwaka ũyũ. Wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene, ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa. Na njoi atũire nyuaga njega ya ũkĩmũtheri, akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona kabisa. Igua hau niho hakenagia andũ ake IRA. Nginya manjĩra Ngogoyo nĩ tax compliant. Munjuga no mbũri nĩ ararĩa akĩnyuaga ya ũkĩ na ndakaneana mũirĩtu. Maina baba geithĩka mũno kũmaka mahũha. Ũmũthĩ nĩwe ũgũkorwo na ndahi, nake Peter wa Quiver mĩrute ihuti nĩ ũhoro gũthira.
wa Kang'ethe muthuri mwikindereku agie gucokia down memory lane kabisa. Gatio handari yakwa ni koko yule nkaringa na rugendo te gutoria werutie ndaga itheru wanile mwana runyono no kimutukithie na mundu aremwo nikio gikayagira ndwao waregire kunjira ati babatarĩtio nĩ niĩ ũkindera ihinda rĩakwa ingĩcarĩria wa ngoro na mĩhĩtwa wanehĩtwo kiugaga ndũkandiga mũheni mũnyendi wakwa menyage rĩo matukũ. Rũrũ rwetio nĩ Mũgo wa Gĩkambura, cogio nĩ Maisha rwa Mũcaimo wa Njeri. Mũgo wa Gĩkambura kwerwo atĩa happy new year brother, ngeithĩria andũ othe a Gĩkambura mere magena mwaka mweru mwega mũrathime na magitĩrwo nĩ mwene Nyaga na mongerere kĩrĩa gĩothe mendaga. ũriganĩirwo ngĩkwenda ndatũire hanyithome ndihuithagie mĩrũri manaio ni cia maheni ngĩtũmanaga hoerwo ndari mwaki wa kĩraiko na ndũngĩgua thonio gĩtumbũra kanua tũtigane ndũngĩathire ndaci nawe nĩ ndwanyumaga ikuĩ ndikaĩtie ninywa nyonge mũnyandi nĩ ũndũ wa rũitho na tene nĩ ũrahorania mũirĩtu tocũrũ mũirũ ũtoĩ kũmĩrarirwo mũirĩtu nĩoĩ kũhonia. Atĩ nĩ mũrauto enaguo nĩ mũrauto ũramũrĩa njĩra kũrĩa ũrĩ ngogo ya gĩtata 22989 nĩ namba ya SMS wĩkũ nĩtigwo kwĩringĩrĩria ũrĩa ũtuĩte nĩ mũiganu naguo wendo waikio nai ndũgĩcokaga mũigana cogio nĩ maica mũirĩtu matukũ no ngũrĩrĩri wĩrĩũkoria wakagu kuwa itherero nĩ naku ikuga nĩ kwĩrĩhĩria mwĩrĩhĩria nĩwe mũru ũngĩrĩgotira wendo vyongĩtĩmĩra rũmande ngũcogacoka hora nĩguona wa igego rĩakwa nĩguo menyewe ũgĩciarwo ona niĩ no ndaciarĩtwo. Jika nyigongo gũkirĩrĩria twarĩ nawe kwa mwaũra kwĩna harambĩ andwari ũhũrĩtwo kici nĩ mwana kĩogetwo nĩ rũrĩmĩ nayo reja yarutagwo kĩrabu nĩ mũraramo atĩa igwo gũtuĩra mũirĩtu nĩ mũrauto wĩnaguo wonete karũgabenji nginyoka ũgũya mũtwe gatagatĩ mabebe nĩ ciarogirwo nĩguo kũrandũkana ige mũirĩtu ndwarĩ na mweri kau ka mũrauto karoka wega na ndigũtenderia makĩria ka mũrauto ĩno ũrahũthĩra Wigo njĩra njega thũrime na njihokeku ya ũkui na matereba marĩ na ũigĩrĩrĩki ma kũrĩa kwa Wigo. ũcio gũthũkĩtie kĩongo nguga timunyake naguo tondũ korwo wabatirio no wĩtigwo mwenda njerũ wendo ũcio wanyunda ũhe ciumia ithathatũ na nuthu ũrĩ wakwa we ũtanditha mwendwa nakanjeterera gũtirio ndũingĩongerera ũyũ witũ nĩ mwanuku tondũ naguo cira mũingĩ ũkoragwo thonio gĩkua nguota we tũtigane ona ndwarĩ warũrĩra o mũndũ kairũ na kwao gũtirĩ ngombo yorĩ ũngĩ atirĩ ũndũ ũngĩ ũguo nĩguo
eherera kegio na minoga ya gutindwa kwete mirigo mingi na merito kimagweka shopping yaku oya kanyaga kaka mwaka mweru download app ya View sasa ushagura Citizen Duka na ndukurihio ona ndururu kiria giothe urabatara kugura wiguku Nairobi no ciringi 200 tu ukareherwo nginya gwaku mucie. Andu ni mahurwo kirio mwaka ucio wathira. Mkono juu, beba mkono juu kama umepigwa kirio. Wendo kimera ngoro we muria kweoke nogetira mwendo karura kwenyoko koigwane we mwendwa wadigana ndoire njugaga we wakwa yetu mwendo awe nane wahora kirio kia wendo athietu mwendo awe nane wahora kirio kia wendo. He mundu hihi muhure kirio mwaka ucio wathira. Pole sana angĩkorwo wĩ mũhiũrie. Rwĩmbo rũrũ nĩ smart. Kana waniĩ rĩrĩa twendanaga okaga ũkĩnjĩtaga tũthiĩ kanitha na ndarega mwendwo karĩra maithori makĩiyũra kiuga yetu mwendwa we na nĩ wahũra kĩrĩio kĩa wendo athiĩ tu mwendwa we na nĩ wahũra kĩrĩio kĩa wendo. Ũcio nĩ athũka. Jeremy arauga onetio mwaki mwaka ucio wathira. Jeremy ndugakue ngoro na ndikuga ni Jeremy wa ngogoyo iriku. Mutigathekerere Jeremy ajera ndagera kuririkana mwaka ucio urathirire ni kirio na huru turaga ngoro thĩinĩ wathakame inyitanĩte igĩteithũkanio ndamenya kuruka twararara nawe tuma twanatuĩkania tũrorete gwitũ yetu mwendwa we no nĩ wahũra kĩrĩio kĩa wendo athiĩ tu mwendwa we no nĩ wahũra kĩrĩio kĩa wendo. agwĩkanio guoma thutha wa kũmwĩkĩra maũndũ macio mothe akũhũra kĩrĩio. Ti ũhoro mwĩre ti ũhoro. Nĩkũrĩ ũgateithio nĩ rũthario yuna hĩndĩ ĩrĩa ũkaigua ndaũra hũti kwanyu tondũ mbete yakwa na mbica ĩrĩa twahũrĩirwo rũĩ-inĩ ũkane yetu mwendwa we no nĩ wahũra kĩrĩio kĩa wendo athiĩ tu mwendwa we no nĩ wahũra kĩrĩio kĩa wendo. Andũ a KRA kama wa KRA mũrĩ o MC Tower. Ndugetekere guikara we muharu Januari eno ndugetekere kuhara na mwaka mweru hura star 236 star 2 hash ochokia churia hutho muno shige shesheni ino FM ukora we mundu na besha Januari eno star 236 star 2 hash churia hutho muno kurio shige ino FM chichokia guchichokia ukora we mundu na besha Januari eno star 236 star 2 hash. Hede nĩ goka
Gogoyo legend Sidiam Kerato Netoina irwe baroro twe hamwe thuothe Evergreen favorite ya Nyoxi Wakata. Happy New Year. Gogoyo ya bere 2026 atenekia mwaka oyugi niguo riu turoiga Angorota ndotaga nawe na rĩrĩa ngũinanga kũinĩra rĩrĩa ũgũcera tũgathiĩ nawe Johnny Mwendwa na Wandiga ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũgakiragwo wĩite maithori ũkarĩra na ndũnyone ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũkanjetha na ndũnyone. Ngenagio nĩ harĩa makĩrĩa ngũkũ na nyarari na ndiĩ ndamenya wega ngũkũ ĩyo yarĩagĩrwo ha ndiũ kana nĩ harĩa Tumus kana nĩ Mfalume Rũjikeno nĩkuo ngũkũ ĩyo yarĩagĩrwo kana nĩ Tamino wa Nugua Gĩcũkĩ nĩngwenda kũmenya ngũkũ ĩyo yarĩagĩrwo kũ na nyarari. Maũndũ maku hingagia mothe ona andũ a itũũra nĩ moyũgo ndirĩ na ũru nĩ ngũthiĩ gwitũ Johnny Mwendwa tigũhoro ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũgakiragwo wĩite maithori ũkarĩra na ndũnyone ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũkanjetha na ndũnyone. Reke tũigue makĩrĩa ngũkũ na nyarari. Nderwo harĩa ngũkũ ĩyo yarĩagĩrwo ha Wakaba. Tito wa Cai wa Marigiti nĩ amonire mena ngatha ĩyo makĩrĩa ngũkũ. Mwana ũyũ witũ nĩ ngũthiĩ nake ingĩenda kũhe thĩna Johnny mũkĩrĩa ngũkũ na nyarari ĩyo ndakae kũmũrora igũrũ kabisa. Ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũgakiragwo wĩite maithori ũkarĩra na ndũnyone ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũkanjetha na ndũnyone. Ngũkũ ĩyo yarĩagĩrwo bypass kwa Wakaba. Marĩaga na nyarari etagwo John aceraga na nyarari John ndĩmwe yo John tu rĩa Gĩkũyũ ndio nĩ rĩrĩkũ no etagwo John harĩa arĩ no nginya nyarari ikorwo ho na no nginya harĩ ngũkũ 3-4 ate mũkĩrĩa ngũkũ na nyarari ĩyo ciana itigakũrore igũrũ. Januari rĩu gũtirĩ ngũkũ tũrarĩ ngũkũ nĩ tũrarĩire irathira ndithe itonga iracagia Januari nĩguo ndĩraririkania. Uri andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndũkerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika.
no wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua, ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gũcokia down memory lane kabisa. Woya teno itherũ ngĩũka kwanyu mwendwa wakwa ruce, korwo rĩarĩ itherũ ningĩũkaga no tukũ na nduma, korwo rĩarĩ itherũ ningĩũkaga no tukũ na nduma. Woya teno itherũ rĩrĩa rĩakuma na wagathuma, ngĩcoka kũrora ngĩona ngari ĩrĩ kũrũgama nja, na rĩrĩa ndamenyire ti mathako nĩ ũrũ mũbange, rĩrĩa ndamenyire ti mathako nĩ ũrũ mũbange. Tonya ngari mbere mwendwa wakwa ndũkae kũigua heho, mũciĩ nĩ kũraihu mwendwa wakwa ndũkarwarĩre njĩra, maikare metĩkĩtie na makwa mwendwa gũtiraiyaga, maikare metĩkĩtie na makwa mwendwa gũtiraiyaga. Request ya Gathire wa Wempa Katona ndoige matindaga gwitũ, makĩnjĩraga ndĩko mbeca ithakaga na mbea, na niĩ ndĩmeraga ndingĩona ũngĩtiga wagathuma, na niĩ ndĩmeraga ndingĩona ũngĩtiga wagathuma. Nĩmekũmenya gwĩ cuma ithegethaga iria ingĩ. Ngogoyo nĩ cuma ithegethaga iria ingĩ. Ũrario ama mwendwa wakwa hatarĩ maeni, tondũ arũme arĩa aingĩ mationaga ene rĩndiũrie, ng'ano cia marimũ titakuga tũrambĩrĩirie ira, ng'ano cia marimũ titakuga tũrambĩrĩirie ira. Igoi nawe garika lako na miraku nipae, koika tikwale unekerumi kia Adamu na Hawa, tathi kule athire thirotare agono worogi, tathi kule athire thirotare agono worogi. Muririkane nĩ tũrakerũra ya mbere Januari 2026. Mekũmaka mũno moka mũciĩ merwo nĩ waikire, mahĩtirie mũrango wa nyũmba makĩingĩra wa ikũmbĩ, rĩu nĩ megwĩtĩkia kũrĩ cuma ithegethaga iria ingĩ, rĩu nĩ megwĩtĩkia kũrĩ cuma ithegethaga iria ingĩ. Kabisa. Rika rĩakwa ndangĩrigererio, kũrĩ ũhoro wa magũtirĩ rumaga imera igĩrĩ, na ningĩ mũthenya rika rĩakwa no ikereka rĩa rohya, na ningĩ mũthenya rika rĩakwa no ikereka rĩa rohya. Tũthiĩ gwa Kanyuĩra nĩguo tũkũmĩkerũrĩra. Anake na airĩtu twamwĩra inyuothe ngũndimbaĩ, kĩrabu kĩa anake na airĩtu nĩtũigĩra ũhoro, tondũ ũrĩ na ihĩndĩ rika rĩakwa kĩrawĩkonotete, ĩragwe kĩomoka yombokaga na kĩrĩrũmĩte nĩkĩo tũgokiria ngimo iki witũ nĩyo keki witũ, aciari na arata ndamũthaitha mũtigatũmene, mũtũĩre Ngai na thutha-inĩ nĩtũgatinia keki, mũtũĩre Ngai na thutha-inĩ nĩtũgatinia keki. Tũĩ wakinya tea room ũrererie gwa Kanyuĩra tũkũnyua tũrangĩirwo nĩ Januari. Wakinya tea room ũrererie tuthu wa Kanyuĩra, mauti mboro kũnyua njohi ũtarĩ na ihoru,
Ungetukererwo ndaguthaitha rũciinĩ gwake ningĩwenda kũrĩa kana kũnyua na mawe mũrangĩre ningĩwenda kũrĩa kana kũnyua na mawe mũrangĩre wakinya tiru ũrererie tuga kanywera auti mboro kũnyua njohi ũtarĩ na ihoru ungetukererwo ndaguthaitha rũciinĩ gwake ningĩwenda kũrĩa kana kũnyua na mawe mũrangĩre ningĩwenda kũrĩa kana kũnyua na mawe mũrangĩre Ũmũthĩ ngũthiĩ timba rwa ndoimĩra rũmba rũrũ rwĩtĩtio nĩ MC Gathire wa Wempa ekwenda rũkinyĩra mũtumia wake Jerry kana mama Sharon kũrĩa Methi Wempa. Thengiũ mũno mũciĩ wa Tugino Tana Inooro FM. Happy New Year harĩa hothe ũrĩ. Ngogoyo ya mbere ya mwaka wa 2026 nĩ thaa 8 Solo Kinyozi kũrĩa na Nyukira Ikipia nĩwe timekeeper witũ mũthenya wa ũmũthĩ na dahi twanengera mũndũ gwĩtwo Maina Baba nĩwe wĩna dahi na nowe ũkũmĩruta ihuti kũrĩa Kamahũha maitũ Ekeroro neruto merati na tunyuire nja maitũ cokera amu maitũ togũciara maitũ nĩ bũrũri Ekeroro neruto merati na tunyuire nja Geithĩka mũno wa Gatonye Junior wĩ kũrĩa Gatũndũ South maitũ nĩ bũrũri togũciara nĩ atũhe rũtha mayo manene ngiaya miatu nĩguo nderirwo nĩ maitũ kĩnyakĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga nake baba agĩkwĩra atĩa na mwaka nĩ mwerũ ũyũ na baba kenjera wa mbũri ndoikagio kĩaro tarĩ mwatie na mwaikia nda nĩkwo atĩ nĩ thaa 8 nĩkerurwo neruto mirati na tunyuire nja atĩrĩ ũndũ ũngĩ ũguo nĩguo tũgwĩka mwĩmenyerere thigari cia Waitina mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro FM Inooro mĩaraho amũkĩra ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM matemo ma mohoro mĩhang'o yohonokania nyũmba-inĩ ya ngoroba 16 ĩrĩa ĩrĩ Gakomomoka mwena wa South C gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ ingĩrire thikũ ya gatatũ ũmũthĩ na abithaa wa rũhonge rwa kũng'ethanĩra na mogwati bũrũri-inĩ Duncan Ochieng nĩ agathĩrĩirie maabithaa arĩa maratongoria mĩhang'o ĩyo akiuga na thengia gũkorwo andũ arĩa mathikanĩtio matirĩ maronekana kũrĩ na mwĩhoko mũnene hamwe na ũguo nĩ orĩtio bamĩrĩ cia andũ arĩa mathikanĩtio matigari-inĩ ma nyũmba ĩyo magĩe na ũkirĩrĩria kuona mĩhang'o ya gwethana na endwa ao nĩ ĩgacĩrithĩtio na njĩra nene. We wish to inform the public that considerable progress has been made and we commend the multi-agency urban search and rescue teams. We continue to work around the clock with unwavering dedication and professionalism. We wish to take this earliest opportunity today to speak directly to the families and relatives of the suspected trapped victims. We fully understand the anxiety, uncertainty, and emotional distress that you are going through. Please be assured that the incident management team is doing everything within its means, applying specialized skills, equipment, and proven rescue techniques to locate and retrieve the suspected victims. This remains our central motivation, and every operational decision is guided by this commitment. That said, it is important to reiterate that the incident objectives remain unchanged and continue to guide all operations here. Mĩĩrĩ ya ategi erĩ a thamaki ĩrĩa ĩtaronekanĩte nĩ ĩrutirwo iria-inĩ rĩa Naivasha thutha wa mĩĩrĩ ya ategi angĩ erĩ kũrutwo mũthenya wa ira.
na ategi acio mararĩ 10 magĩtega thamaki iria-inĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa marahithũkĩirwo nĩ rũru rwa nguo mũgwanja ũtukũ wa gũkĩaira, kũrĩa 6 marahotire gwĩthara hĩndĩ ana mararemwo nĩ gũtubĩra na marakua. Nilipigiwa simu kitu saa 2:30 ya usiku, nikaambiwa kuna vijana wameanguka kwa lake na wangu ni mmoja yao, ambao jina lake ni Josephat Kamau, na kwa kijiji ama kwa marafiki wanamuitanga Delta. So ndio sababu tuko hapa, kwa maana hajapatikana. Tungeomba kusaidiwa kwa kila njia mpaka hii maneno ikamilike. Inasemekana wanyama walitokea viboko 7. Kila mtu akajaribu kujisaidia kwa njia yake, lakini kwa bahati mbaya hawajapatikana. Vijana wetu kutoka kwa community wameweza kusama hapa kwa lake kwa ajili ya kutafuta. Tunaomba serikali iweze kuchukumika. Naomba tu hiyo serikali ituongezee divers na zile watu ile chochote chenye kinatakikana ili zile mili zenye zimepaki ziweze kupatikana. Wetu Delta alikuwa bado anafish na wengine, lakini wakati yeye aliweza kuescape, tuliarifiwa ya kwamba alienda ndio aweze kujaribu kurescue wale wengine as a diver mwenzao, na kwa hivyo wetu aliangamia pia akijaribu kutenda mema. Matama mangĩ no na ciehanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nilipigiwa simu back to back. Mutumia mena ciana kimera na Nairobi ni gucaria wira. Sami ni mwana wa Wambui. Sami ni mwana wa Wambui. Kabisa. Nyama kema muraya nenda makire. Dona gukire mondore na shughuli no rionge. Omundo are na mbeango yake migireire. Inge Nairobi gotire toshera tagicagi. Sami ngiambĩrĩrio kũmaka. Sami ngiambĩrĩrio kũmaka. Kamaru na tondo ne kwambĩrĩirie gũtuka ngethe oraro. Sami ni mwana wa Wambui. Sami ni mwana wa Wambui. Mũndũ anjũririe kana nĩndĩndoka gũkũ rĩngĩ, ngĩmwĩra nĩ mũthenya wakwa wa mbere Nairobi. Ndiona ũthiũ wake na ndimenye gĩtũmi, akĩoya mondo yakwa na ngita ngĩmuma thutha. Sami hana mũriĩ gũthĩnjwo. Sami hana mũriĩ gũthĩnjwo. Igua ngũũyo kwagĩra. Sami ni mwana wa Wambui. Sami ni mwana wa Wambui. Nĩndaikarire hau njũthĩrĩirie ngundi
Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Gugoyo ne tate. Yedoya neirona ire twaswa ko ugudi hoku makengo miagiteine makiaja ko rurutera yengecoka kwĩigua ndiarĩona ndururu mondo kawambo ingĩkiuga niĩ nĩndakĩnyuĩra maĩ Sami nĩ mwana wa Wambũi Sami nĩ mwana wa Wambũi Wambũi othe mageithĩke harĩa marĩ. Ngatha ya Kĩrĩnyaga arenda ciũke back to back na dictator wa Nyuri. Oguo nĩguo ngwĩka. Ũyũ nĩ mwaka wa ngavana gwathĩkĩra mũthikĩrĩria wake. Tondũ nĩ kĩa mwaka ũyũ ũngĩ. Nĩ kĩa mwaka ũyũ ũngĩ. Anyũri ndũhingũrĩre. Woi, na nĩguo kurire. Kabisa. Ciaharũkana wega. Shege wa cookies. No tũraitĩka. Digiteta wa Nyuri tuonanĩire nawe rĩu. Handũ kamoka wa inyũkĩendia chipsi na bajia. Gĩũka kũrĩo kĩnjĩra na matene wa Nyĩra. Digiteta wa Nyuri nĩniĩ waikia njago kiuraga digiteta wa Nyuri. Rĩrĩ ti rĩo rĩa mbere we nĩngĩ ũranjikirie njatha kenda cia ũtukũ. Digiteta wa Nyuri watuire ũthaka waku cira onyarira gĩarũme. Digiteta wa Nyuri watuire ũthaka waku cira onyarira gĩarũme. Na nĩ aingĩ mahũthĩraga ũthaka wao gũtũnyarira. Ndĩmwĩre taũ. Gĩkũyũ kiuma wĩra-inĩ wa Nyuri na tũkĩendana. Kĩnjĩra ngendie indo ciakwa cia nyũmba tũikaranie. Na ngũnengere mbeca ciothe atĩ akorwo nĩ ngwendete. Digiteta wa Nyuri nĩniĩ waikia njago kiuraga digiteta wa Nyuri. Rĩrĩ ti rĩo rĩa mbere we nĩngĩ ũranjikirie njatha kenda cia ũtukũ. Digiteta wa Nyuri watuire ũthaka waku cira onyarira gĩarũme. Digiteta wa Nyuri watuire ũthaka waku cira onyarira gĩarũme. Arĩa othe mahũthĩraga ũthaka wao kũnyarira arũme tũkũmera atĩa? Na nĩ aingĩ mekuo. Na rĩu Wanjĩra nyumĩateire wa ciana nĩ aroka. Na Wanyĩrĩte nĩ akuire kaĩ ningĩ arariũkire. Ũcio nĩwe wa mbere mũkui kũigua nĩ mũriũku. Digiteta wa Nyuri nĩniĩ waikia njago kiuraga digiteta wa Nyuri. Rĩrĩ ti rĩo rĩa mbere we nĩngĩ ũranjikirie njatha kenda cia ũtukũ. Digiteta wa Nyuri watuire ũthaka waku cira onyarira gĩarũme. Digiteta wa Nyuri watuire ũthaka waku cira onyarira gĩarũme. Ta imagine thaa kenda cia ũtukũ mũndũ agũikĩtie nja. Nĩ ũrore nakũ. Wa moyo kuma Rware. Kĩono rĩa mbura thandanire tere harĩ andu. Na maruru menangwa nĩguo na macithandanire. Kore ndandware mũrimũ mũru ũrĩa wa mĩnĩngite. Digiteta wa Nyuri nĩniĩ waikia njago kiuraga digiteta wa Nyuri. Rĩrĩ ti rĩo rĩa mbere we nĩngĩ ũranjikirie njatha kenda cia ũtukũ. Digiteta wa Nyuri watuire ũthaka waku cira onyarira gĩarũme.
Dikiteta wa nyuri watuire thaka wa kusira onyarira gearume he wa nyuri umwe ukoragwo gatanga na ni ndinauga ritwa ria mundu authira gothaka wake gutonyarira he wa nyuri we gatanga maito witu atana kwani anjiraga muri ukengwire nyongo ya muingi ni erirwo ni agaga mutenguri ni kuria kuria na kuriithia gikuyu ni oigire Dikiteta wa nyuri ni aikia njago kiuraga Dikiteta wa nyuri eretire uria mbere wendege uranjikirie njatha kenda cia utuku Dikiteta wa nyuri watuire thaka wa kusira onyarira gearume Dikiteta wa nyuri watuire thaka wa kusira onyarira gearume ona kuria na ikuru kwe wa nyuri ungi Thenge muno Jemo wa Kileleshua Jemo hali the best Kileleshua Jemo ni kure wa nyuri no turaiteka mushai wake manige thitonga cia Juja na mutongoria wa nyugo gwitwa Koimburi Mheshimiwa Koimburi gaitheka muno kuma kuria Juja Mwalimu Zabron Mushiri ukwenda atia Salimia Savia James Getare Savia Isaac Geshohe Savia Benjamin Bute Chief Inspector Gatei and Mutugi Director Club 90s Etat Gotat Kenyambi 1960 one more Happy New Year Dege muno Charles Wara Hoka Totierega in Happy New Year Ndahie na maina baba wa kuria kama hoha mundu anyotoria maina baba kiuria Ribaro ria ruracoka rwitagwo mwiretu wa Gikomba runetwo ni Sam Kenothia eno wetia Sam Kenothia mwiretu wa Gikomba thegi muno kama Smart City Park Market itonga iracagia Januari nende irabuka mikawa kuria Mwambatha na Naivasha itonga itiendaga muhatekano wa thigũkũ cibukaga mikawa Januari na no gwĩbangaga ũthoni tutiendaga mutindĩkano ithuĩ nĩ mũthenya wakĩire nĩtũkendana nawe nĩ ũndũ wa biacara yakwa ĩrĩa ndarĩ nayo ningĩ ũyũ naguo nĩ ũngĩ ũrenda tũtigane biacara ĩharĩte na ndũrenda kũiguithio mũirĩtu ririkana ndakwoneire Gikomba njũkĩte kũgũra mĩtumba thiĩ ngendie Thĩka ũrata wa mĩtumbo gĩũka gĩtuĩka wendo naguo wendo gĩciara nyina na ithe wa maitũ atia nĩ wa irimũ andũ a mĩtumba matire marahinga mwaka ona thigũkũ matire marathie hĩndĩ marambuka mĩkawa Mambatha na kũrĩa Naivasha Gĩkũyũ njoka narua nayo thiraga narua ngĩgũtua nyina wa maitũ na itakũrĩmĩire nanjirie kuona ũgwati ndona ngari ĩgĩtoga hĩndĩ ĩyo ngĩririkana ndiathimĩte ũiro kabisa amenyire nĩ kuoma hĩndĩ ĩrĩa wanjĩrire ũrimũ ũkaga thutha na rĩkorwo nĩ woĩ anyonaga Gikomba ona ũrĩa ndĩhubĩte ũkona itarĩ niĩ mwene thikai atia ageciria wĩ gĩtonga kĩnene mũno wĩna mbura ũtigana rĩmwe membure itonga itiendaga mũhatĩkano ithio kĩika gwakwa mũirĩtu wĩraga ũgũkai ũkore kĩganda kĩa mĩtumba ekiuga na ndũkoe nĩaciarĩtwo na kĩndũ na ndigakua na kĩndũ koguo kawendi waku Karanja wa Gitonga geithĩka kũrora ngona maica marĩa endaga no nyandĩkirwo wĩra kĩganda-inĩ kĩa mbeca nĩ kwa ndera rĩu koguo kekũhorane nĩnjoke kũrĩ maitũ tondũ no gũkorwo wakwa nĩ hĩndĩ na tharĩ request ya Karanja wa Gitonga
na Edua Medhin kodo marginalized. Nyenenda kuerutha niguo wikale kwenda kuma mwae ibande mani twaigananire oya kuiganira ndikageira ndacia ndanywa ngirathi ya canga ngakoma mumo komagamu nyenenda kuerutha niguo wikale kwenda kuma mwae ibande mani twaigananire oya kuiganira ndikageira ndacia ndanywa ngirathi ya canga ngakoma ndirikanaga nani ndi munini arimo nderagwo ni mami njukire tene tuthie mugunda ngekomithia biũ ngero koma tu mumo uyu mathina maku ni magatũma ũkĩre tene rĩu njũkĩraga thaa 9 cia rũcinĩ mumo wĩ toro Vero wa Mwathi geithĩka mũno Vero wa Mwathi wĩ kũrĩa Nyeri County ngeithĩria andũ a Nyeri mere Happy New Year. Dr. Kamau Alanet, Happy New Year, brother. Back to back. Tukira rũgĩrwa Sam Kenothi atagezine rũrĩkũ rũrũ. Siangikia. Igwa. John wa Mtuba. Beba mkono juu, beba mkono juu, beba mkono juu, akoroga gone rago Kenya. Sanina isiai moire tuana roko. Kabonga jerete ne wale na moduli. Ore kuwa ya gugekira riũa rĩara. Mũgũnda wa gũkombora ndũkagwe iga. Ore kuwa ya gugekira riũa rĩara. Mũgũnda wa gũkombora ndũkagwe iga susi. Kana tuana neire nae na ikuru Stavuro jida sine twena timona Okejera weta go Susanina isiai Na kwanyune na roko hakuhi na rengetia Okejera weta go Susanina isiai Na kwanyune na roko hakuhi na rengetia susi Adona roko geithĩkai Torome kapaya Nejione wendete gogoyo Ero soba Mona ndatekire igwawe mo mathai Tondo sura yako hana mũceri Akejeta na mwena na kĩerera Kĩndirikania ciothe ciendia ti thahabu Akejeta na mwena na kĩerera Kĩndirikania ciothe ciendia ti thahabu susi Kabisa. Nasiriria timona ne oirũra mũrĩa Na ngĩtua na ngoro wĩ kĩndũ akĩnothia Ithene mũkwando ire ngĩkĩra ngingo Mũthuri gwarĩ mũici akĩo mĩaka 7 Ithene mũkwando ire ngĩkĩra ngingo Mũthuri gwarĩ mũici akĩo mĩaka 7 Haya ahikĩtio nĩ mũici rĩu mũici oho mĩaka 7 kĩnothia akĩoa mũtumia wa mũici Kenothia Oya mũtumia wa mũici Mũthurigo imajera nĩ airwo riboti Ũkahikirio nĩ Kenothi ũrĩa ũinaga Ndĩramakire ndona thamaki ya cibũ Ũkwao banindegwo nĩ Ngai na Saitani Ndĩramakire ndona thamaki ya cibũ Ũkwao banindegwo nĩ Ngai na Saitani thiĩ kũ Gugoyo nĩ tate Ũkĩahete horo wa ma nĩngĩbangĩte Wĩroharaga nĩ ũndũ wa kwaga mathabu Mũci wa wendo wene nĩ arĩ na kĩrumi Ayarautia thuria ya matuecira wega Mũci wa wendo wene nĩ arĩ na kĩrumi Ayarautia thuria ya matuecira wega nama Kabisa. Nĩ mũkwenda njongi kunywo Nĩ mũramisi gũkunya njongi Kana ithaa rĩ bado rĩa gũcikunya Oronenie ngoria ndaiga njĩrwo ngũikie Tondũ ndatuĩrwo thĩnja no ng'eirwo arĩ niĩ Na mũgũnda ndiendia tondũ nĩ wa bamĩrĩ Ngai njirĩrĩra tondũ ngoma no gũtheka Na mũgũnda ndiendia tondũ nĩ wa bamĩrĩ Ngai njirĩrĩra tondũ ngoma no
no gutheka theka yesia thamba itio taga mwakirenge nyamere samano ya butha ne poisoni mbeca wĩnacio nĩ njega ĩndĩ no gĩkuũ ndarekio haha niĩ ngũrara ndĩna kĩremba mbeca wĩnacio nĩ njega ĩndĩ no gĩkuũ ndarekio haha niĩ ngũrara ndĩna kĩremba mũtwe kaba kũhonoka na ndũgetĩkĩre Januari ĩno maũndũ magũikarĩre ndũgaikarĩrwo nĩ maũndũ Januari ĩno kenerera mbeca nyingĩ mũno wĩigĩra mũthithũ mbeca kuma kwĩ Nord FM na njĩra ya kũhũra star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ũcokia ciũria hũthũ mũno kũũrio ciĩgiĩ Nord FM ũkorwo mũndũ wĩna mbeca Januari ĩno. Mr. Jago nĩ thengio nĩ ndakuona wawa Shege JC Silver Mr. Garage bypass 0 aithengio mũno Roi Business Community gaithĩkai happy new year. Sami nako asante. Ako na mkoda tokunya jongi mkono juu beba mkono juu mudu rada rwiboro wa kunya jongi. Yeah. Eta atire. Maina baba ndo kama nyoti. Ukiendana nawe murata wakwa mama shiro nekwale kwa gererwe uzawago ikarata miaka 10 nawe angaroro katanyoka. Ukiendana nawe murata wakwa mama shiro nekwale kwa gererwe uzawago ikarata miaka 10 nawe angaroro katanyoka. Ne fire see fire. Oyo ne mutigaire Johnny Disho kwa ne gatanga. Eneke dero ge gatanga omuthi. Ta imagine ma ciana itikona ithe iria tũraga 06 lounge harĩa Arũai. Maũndũ nĩ maingĩ kũna wananjĩka mama shiro tarĩ mwe marĩ ndubo-inĩ nĩmũkorete mũkĩnyua na curubani bandire kũngerithia ngero. Maũndũ nĩ maingĩ kũna wananjĩka mama shiro tarĩ mwe marĩ ndubo-inĩ nĩmũkorete mũkĩnyua na curubani bandire kũngerithia ngero. Hihi nĩkĩ kĩu manyuaga na ndigũciria nĩ mũratina geithĩka mũno mũno mũgo wa mũhũhũ kuma kũrĩa Juja kararĩ kahĩu wega mũno mũgo. Amumbe niwe wacokaga kũnjĩra Ndisho tigana na mũhiki ũcio ona angĩkorwo mwendete ũgathũra mbeca ndarĩ kũgerithia ngero. Amumbe niwe wacokaga kũnjĩra Ndisho tigana na mũhiki ũcio ona angĩkorwo mwendete ũgathũra mbeca ndarĩ kũgerithia ngero. Kabisa.
nĩ tate. Gogoyo back to back. Inani mjura wadige ile ngwere mama siro kundoria na gwethikera Sana chakosha koria baba wa dire na kudweraga kumacokeria Inani mjura wadige ile ngwere mama siro kundoria na gwethikera Sana chakosha koria baba wa dire na kudweraga kumacokeria Rũborũrũ nĩ rwa arĩa matiganĩte na arĩkorwo Ngai no ateithia mũcokano Januari ĩno muoyanĩre mũgogo wa kwanyu mũciĩ hamwe wawa kali ni kali Iratara maria mothe wananjeka mama Wĩrĩnya nĩwe mũrue Coka mũciĩ nĩgetha njiarwa citũ ithereme Tũyanĩre mũgogo ũyũ kabisa. Iratara maria mothe wananjeka mama Wĩrĩnya nĩwe mũrue Coka mũciĩ nĩgetha njiarwa citũ ithereme Tũyanĩre mũgogo ũyũ ma angĩkorwo wĩ hau na mwaka ũcio ũrathirire nĩ mũratiganire na mũndũ waku etha njĩra ciothe iria mũngĩcokanwo ma muoyanĩre mũgogo wa ũtũũro ũyũ nĩ mũritũ Niũĩ tũgĩtigana kiuma gwakwa mama cio nĩndiakwoire kĩboko Mama nĩwe wakũingĩrĩire agĩkũĩtithio Tũna wega no tũtigane Niũĩ tũgĩtigana kiuma gwakwa mama cio nĩndiakwoire kĩboko Mama nĩwe wakũingĩrĩire agĩkũĩtithio Tũna wega no tũtigane No kĩogera Nĩ nyingĩ wanenda kũngerithia mama tarĩngĩ twarĩ ndumbo-inĩ Nĩmũkorete mũkĩnyua mĩtĩ mwena rũmĩo Ndenda kũmunyithia magego Nĩ nyingĩ wanenda kũngerithia mama tarĩngĩ twarĩ ndumbo-inĩ Nĩmũkorete mũkĩnyua mĩtĩ mwena rũmĩo Ndenda kũmunyithia magego ma Sami wa Mũrũngũ geithĩka wĩ kũrĩa Kagwe Savotech Electronics no Gogoyo Happy New Year Nĩgetha mũmbia njĩre ndigane nawe mama Nĩkuona ũrĩa wandecaga Akĩnjĩra na ngĩkorwo ngwendete ngethũrwo Nĩngeraya maĩ na mũtu Wamũmbe nĩwe wacokaga kũnjĩra ndicũ Tigana na mũhiki ũcio Ona ngĩkorwo mwendete ũgathũra mbeca Nĩrĩ kũgerithia ngero Gogoyo nĩ tate.
na mama Shiro watu agushoka ushoke na we go okuwa ne we go ne akoriha ini gwendete mama Shiro oreria ngoroke mama Shiro oreria ngoroke mama Shiro oreria ngoroke mama Shiro iturere ciana citu mama Shiro oreria ngoroke mama Shiro. Download we go kuma Play Store kana App Store kana utumere twa we go kure 20425 onayokoroge kuo na Oshaba. We go, let's go. Jirajaga thurime na jihoke kuya ukui nere na materefa marina weigerereki gogoyo back to back roro rwede tone gesho amanda show hali aroa 06 lounge nemotu maratura na marathe njete ora hoti goko waga kunganjorie kana ikore mondo Adulime haha magethe wonjo mwanekwo matiga ikarire maguru Tatomaneirwo ne ndichwa kiuga tenjoke gekiuga ninjoka nyikie Muchoyongoria hii ni ore mondo kana no inoro na mukungugu kabisa. na henda gagatumirwo athuri na atumia matuete maciara Weka wega ni undu wa gutweta ndicho riri akerurwo ni akae Tigania ya mare thiko ici churu ona mburi ni mathinjaga Wajiro ni arekire wega muno ndicho ni undu wa gucoka mucii Nawe nungiaho etekirira kuri athuri mukori mwana ndateagwo kabisa. Waigua mukori mwana ndateagwo ucio akiri horo mwega akagirwo o hau mukori mwana ndateagwo agikorwo wi muthuri na ni utete mukori mwana ni uhititie Ona turi haha twire mama Shiro tutingiuga we uri mwega Torokorwo ni weteire ndichwa athuri atatu ithuĩ tũngĩagĩrĩra kĩ Wenigitwa athuri tũngĩenda mũikaranie ndicho na ngwĩciria noguo wanyuĩ tondũ ti kwa mũndũ ũmwe ngwĩre mama Shiro mĩciĩ nĩ yateirwo nĩ ageni a mehe na mwimenyerere muno andu a mehe ni maratuma mĩciĩ ĩũre Ndũgathikĩrĩrie mũceneneko ũmũthĩ nĩ gĩkeno reke twendane wathikĩrĩria njukũ nĩ ũgũte mũciĩ ũmũthĩ nĩ gĩkeno reke twendane njukũ ciarata nĩcio irate mĩciĩ ũmũthĩ nĩ gĩkeno reke twendane inga mato mwendwa twake mũciĩ ũmũthĩ nĩ gĩkeno reke twendane
ate mĩciĩ ĩrateo nĩ njuko ciaka. Hiyo ni kali. Njuko ciaka nĩcio irate mĩciĩ. Kani kajoya. Njuko ciaka nĩcio irate mĩciĩ. Mucio ni watu ginotana na FM Solo Kinyozi na Nyukino FM kipa wito thaa kenda atigenda gikamirongo iri. Rĩu bengi ya Family Bank nĩrakũrũmbũiya na njĩra nene mũno we mũciari mahinda-inĩ maya ma back to school. Amu rĩu ũkĩrĩha bithi ya mwana waku ũrabatara o gũswipe card yaku ya Visa kana Mastercard ũtekũrengwo mbeca, na oho no wamũkĩre cash advance na njĩra ya PesaPap. Ũndũ ũngĩ mwega makĩria nĩ atĩ bengi ya Family nĩraheana kĩgĩna gĩa kũhũra njeki hũri biacara kĩretwo stock financing, na kĩgĩna kĩa macukuru nĩkĩo Inua Shule School Financing. Nĩguo gũtaũkĩrwo ici makĩria nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Family Bank, with you for life. Shesheni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agie gũcokia down memory lane. Mũkore kuo no thiĩ na wingo nĩguo ndũkahũthĩre mbeca nyingĩ. Na korwo ndũrĩ ũragĩa wingo thiĩ kũrĩa gwa Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa wingo kũrĩ 20425. Wandigĩire ndĩ na ithatũ na kamwe karũkenge kahũtanga kaekima nyandanĩte yũkirie iria rĩtionekaga kanyota ikakahe maĩ anakorwo rĩ kũraya Nairobi kana Mariti kũu athire no ngũka anakorwo rĩ kũraya Nairobi kana Mariti kũu athire no ngũka. Ndĩreciria aregeire Kamahũha. Andũ a Kamahũha nĩ maramuona. Mũkore kuo maranyuona Maina Baba Kamahũha. Nĩrũgendo gatagatĩ kamathĩna kana kamwenda na kangĩ ng'ong'o karĩa kangĩ gũka kũrĩa Mwathani ndeithĩtie na ici torĩa wateithirie mũtherũ-inĩ onakorwo rĩ kũraya Nairobi kana Mandera kũu athire no ngũka onakorwo rĩ kũraya Nairobi kana Mandera kũu athire no ngũka. No ndarĩ Nyandarua, korwo Nyandarua Senator John Methu angĩrĩ kũmuona na mwanĩrĩre. Geithĩka mũno Senator Methu wa kaunti ya Nyandarua. Happy New Year brother. Nethiĩte nginya Mombasa gĩcukĩro-inĩ kĩa meri Kilindini mwendwa wakwa kaĩ watuĩkire thabĩri ngari kwethage maĩ-inĩ kuona mamba ciendaga kũndĩa onakorwo rĩ kũraya Nairobi kana Nyandarua kũu athire no ngũka onakorwo rĩ kũraya Nairobi kana Nyandarua kũu athire no ngũka. Ndangĩikara Nyandarua Methu we kuo. Ithuĩ gwitũ gũtiũkaga andũ morĩte akwĩhitha. Ngoga yo ĩnjoire. Kaĩ warĩirwo nĩ ciao ũkĩhikania Mombasa na njiguaga kuingia rahisi kutoka ngumu sana sababu ya Zainabu na Fatuma mwana Hamisi. Hata kama ulioa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako. Hata kama ulioa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako. Yeah. Modhithi sisters. Modhithi
Wanafanya nini? Asante Modidi Sisters. Modidi Sisters wamechoka kulea watoto peke yao. Sasa wanaleta hawa watoto kwa baba yao. Chukua hawa watoto wako. Kabisa. Gogoyo back to back. Niarega oiga ndego ikare ika. Auga ndego coka. Nyumba ndiri onake. No aregire kumuhe mbia cia shopping. Ocio ni Moses Wanyoikia kuma kuria Muthidi. Hora star 236 star 2 hash. Cokia ciuria huthu muno irio kurio ciigi Nora FM ukoro mundu wi mbeca-ini. Kanoka kwe gavana wa Ngogoyo amurehire wigo muinukie nginya mucie akaroretwo wana
warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua itarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu ũihũire hangarata, Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Mũciĩ wa Tũginotana, ngogoyo ya nyĩmbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Ngogoyo nĩ tate ndagũthaitha Soni ndũkeite tondũ roigate ũkweita nĩ ũndũ wake. Ngai ũtaro yarĩ na mũtumia ũngĩ amũhikĩtie mũtanendana nake. Woi Soni, Soni ndũkeyũrage kaba ũikare muoyo. Marũa ragũtũmĩire magũkwĩra kũmenyithia atĩ arĩ na mũtumia ũngĩ. Kona nĩ wega kumbũrĩra kĩhoto ũirĩtu waku ndũkoe kũrĩra thĩ. Ũgima waku Soni na wega waku ndũkae kũrĩra thĩ. Irogo wako agĩkuma Kosovo. Habari ya mwaka mpya. Geithĩka mũno Kongo wĩ mĩtambo-inĩ mwena wa Mbogo wa M-Pesa. Wasalimike sana. Happy New Year brothers. Mwangi OCS na wageithia broker cia Gĩkomba na andũ othe othaya. Thakame yaku Soni na muoyo waku nĩ ũĩ wega waheirwo nĩ Ngai. Mathaga maku mangingo na mamoko nĩ wagĩrĩirwo tiga kwĩũnũha. Gĩthomo gĩaku Soni ũthaka waku ndũkae kũrĩra thĩ. Meciria moru Soni nĩ macaitani matware rũĩ mathererio nĩ maĩ. Wĩthambe maitho nĩ ũkuona mwanake ũngĩ. Mĩkwaya kwĩito mĩikie gĩthaka-inĩ. Wĩthambe maitho Soni. Mĩkwaya kwĩito mĩikie gĩthaka-inĩ. Soni ndũkeite nĩ ũndũ wa mũndũ. Ndũkenyite rũthĩa nĩ ũndũ wa mũndũ. Mwaka ũyũ rega stress cia kũreherwo nĩ mũndũ. Nĩ hĩndĩ itonga irambuka mĩkawa Mombatha ibukaga Januari. Itiendaga njikaikanio cia Ndithemba. Ũtana wange ũragĩra ngoro-inĩ. Gĩkũyũ gĩtiraragĩria gĩkuũ. Ndũkae kwĩruta muoyo igũrũ rĩake. Mũtige muoyo akĩrĩa na kĩnyua. Woi Soni, Soni ndũkeyũrage kaba ũikare muoyo. kabisa. Thengiũ mũno Gabriel Ithũmbĩ kuma Ndaragwa. Wewe mũrata wa hakuhĩ wa Ngogoyo. Kama wa maspika kahatia mũraradia kwerwo atĩa. Mũritũ wa Wanjirũ geithania Gatanga. Mũrĩa wika. Ũtana wange ũragĩra ngoro-inĩ. Gĩkũyũ gĩtiraragĩria gĩkuũ. Ndũkae kwĩruta muoyo igũrũ rĩake. Mũtige muoyo akĩrĩa na kĩnyua. Woi Soni, Soni ndũkeyũrage kaba ũikare muoyo. Ema Gĩkũyũ gĩtiraragĩria gĩkuũ. I love the song. Asante sana. Ningeenda kuona ngĩoka mathiko maku. Nĩ kaba nyone ngĩoka ũhiki-inĩ waku. Ngakora andũ othe mena gĩkeno kĩingĩ. No
soni soni tiga kweita ni undu wa mundu tawe no turaiteka Temkipa witu atagwo Solo Kinyozi na wakorea na nyukia Laikipia njabe kumenya maundu ma Solo Kinyozi geitheka muno na ugeithia muriithi wa MS Kamau niwe terwo mburi ni itonga cia njuja. Aya, thegio itonga cia njuja ni kuririkana wa Kang'ethe. Ni horo mwega ati itonga cia njuja icokanirire kwaga wa Kang'ethe arume kindu utana wange uragira ngoro-ini ndetirwo mburi ni itonga cia njuja. kanina kanini kairetu tiga kuhenia niende muge kele wanyendaga nindoe taramenya waganu muingi kwandorire ukiona ndiwaya igekuhonia njoi kendo ukiona kama guthie maku kuhenia nake wi muiretu Gugoyo ni tate turorete thaa kenda Perene tware na kereko Pashiria kondigo kanjera Togaikia kura na mukwendi Tasindongo igane kihoto Musemanio wito toigare Twae toketie kabawendo Ukijana livya thuthaine Na nego ndete ya ganawe goko kwagerire etagwo Gogoyo ni ya mbere ya mwaka wa 2026 Wadigira thare kwa heri Nekuhenia ni ngoro yaku Ukeriganirwo ni wendo Wito nayo tari mwithuwa Kere wathire ngĩgĩkwaga Ngĩmenya nĩ wahika kũngĩ Nĩndatuire na ngoro yakwa Tiga kũnania ndarire ngĩ mundirikane ithaa rĩrĩ rĩgĩtwĩkĩra rwĩmbo ona ruo rwaragi ũhoro wa mũndũ kũhika kũngĩ rũrĩa rwanongũka hũre ndũgĩra rwa wagĩthire rũrĩa mũirĩtu ahikaga matukũ atatũ Atire kendo ndakoimĩte Gĩtĩo kĩingĩ kana mbeca Rĩu tiga kũnjiganania Mathũkia riri nĩ mĩhũni Atire kendo ndakoimĩte Gĩtĩo kĩingĩ kana mbeca Rĩu tiga kũnjiganania Mathũkia riri nĩ mĩhũni ona thigũkũ wamũtwaraga kũnene kũraihu shopping wamwĩkagĩra ciama juu na nĩ ahenio nĩ mĩhũni Watigire ũtarĩ kwa heri Nĩkũhenio nĩ ngoro yaku Ũkĩriganĩrwo nĩ wendo Witũ nayo tarĩ mwĩthũa Kĩrĩa wathire niĩ ngĩkwaga Ngĩmenya nĩ wahika kũngĩ Nĩndatuire na ngoro yakwa Tiga kũnania ndarire ngĩ ema ahenirio nĩ mĩhũni agandũ a tene nĩ monagio ruo mũno ũngĩthikĩrĩria nyĩmbo nyingĩ cia wendo cia tene mainaga mena ruo rũingĩ rĩu haha rũgwĩtu Wanjeri aroiga nĩ atunyirwo mũndũ nĩ mĩhũni Moshia watu gino tana Inoro FM geitheka muno mfalme we haria mfalme Lounge kũrĩa mwena wa Keno. Asante sana nĩ gwĩkĩrĩra andũ Inoro FM maigue Gogoyo. Asante sana na wageithie mwalimu Maina Treasurer Kupet, msalimia sana mkiwa hapo mfalme Keno. Moshia watu gino tana Inoro FM Maina baba waka mahoha mweshimiwa niwe uramekerura na nowe urameruta ihuti omuthe wirosho urarutwo nĩ mũndũ ũmwe gũkerũra na kũruta ihuti wirosho urarutwo nĩ Maina baba nitha kenda cia muthenya maito tuherutha maito amu maito twaguciara maito nĩ bũrũri Ekeroro ene ruto merati na tunyuire nja maito cokera nĩ ũndũ wa thigari cia Waitina Ekeroro ene ruto merati na tunyuire nja maito cokera nĩ ũndũ wa Timotheo Ekeroro ene ruto merati na tunyuire nja maito cokera rĩa mũico nĩ ũndũ wa andũ a mehemehe
Ekeroro neruto meratina tunywereja. Ria moico biũ maitũ nĩ ũndũ wa Fire Sea Fryer. Ekeroro neruto meratina tunywereja. Niĩ ndoigire ndigakararia maitũ. Mena Jimmy Keruhi. Mayo manene ngiaya miatu. Leguo. Nderirwo nĩ maitũ kĩnyakĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga. Nake baba agĩkwĩra atĩ no nĩ mwaka mwerũ. Na baba kenjera wa mbũri ndoikagio kĩaro tarĩ mwatie na mwaikia ndai. Nĩ kwate nĩ kĩa mwaka ũyũ ũngĩ. Nĩkerurwo neruto meratina tunywereja. Atirio ndũngĩũguo nĩguo tũgwĩka yathũrwo ndatheri na mehemehe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Nĩ thaa kenda cia mĩaraho, matemo ma mohoro. Mwĩrĩ wa kerĩ nĩ ũrutirwo kuma kĩrurumo-inĩ kĩa Ragia mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa ataramu erĩ gũtubĩra kuma rũhonge-inĩ rwa mũtharaba mũtune kuongererwo gĩkundi-inĩ kĩa ahonokania, na anake acio erĩ maragũire mathiĩte gũcera kĩrurumo-inĩ kĩu mũthenya wa iyo, kũrĩa andũ a itũra hamwe na atongoria mwena ũcio mahinyĩrĩirie thirikari ĩirigĩre kĩrurumo kĩu nĩguo kũhotomia mĩtino ta ĩyo. Nĩ tũngĩona thirikari tũgĩe na ũgitĩri na andũ matua gũka gũkũ, tukagĩa na ũgitĩri, andũ acio magakorwo mena guidance njega. Ũhoro ũyũ nĩ ũtũmakĩtie mũno, andũ ica ikuhĩ rĩrĩa rĩrĩgĩte mwaka mũthiru noho hakĩgwĩte ũrĩa ũngĩ wĩrĩgĩte kũrutwo, tũgakĩrigwo kana haha no hagĩe rĩngĩ na gũkĩirigĩrwo kaũndũ, kana no hakĩgĩe na thigari iria ingĩikaraga haha, ũndũ ageni aya moka gũcera marĩũkaga makerwo haha hatirĩ gũkĩra, makerorera ndemu, makerorera kĩrurumo gĩkĩ, makagĩa na kũinũka. Nĩ ngwenda kũria thirikari nene o hamwe na Kenya Forest Service, tondũ area ĩno nĩ njega na nĩ scenery njega mũno ya andũ gũka hiking, andũ gũka gũkena ona for fitness, ĩgerie kũiriga harĩa kĩrurumo-inĩ nĩgetha andũ matige gũtuĩka tempted gũthiĩ harĩa mahiga marĩ, tondũ gũtegetha kwa mahiga macio nĩkuo kũratũreheire thĩna. Namba 2, hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kũhehu mũno tondũ mĩikũrũkĩre ya handũ haha nĩ very steep, nĩ hakuhĩ o fiti ta 600 iria mũndũ araikũrũka na ũraikũrũka ũkĩnyitagĩrĩra, rĩrĩa gwakorwo gwĩ kũhehu matige gwĩtĩkĩria andũ gũtonya. Koguo nĩ ngũria thirikari nene hatuĩke ha kũirigĩrwo o ta ũrĩa Thomson Falls ĩirigĩirwo. Andũ a bamĩrĩ ĩmwe itũra-inĩ rĩa Rafura mwena wa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri no hathara maratara thutha wa mwaki mũnene kũhobanĩria nyũmba yao marĩ kanitha. Mwena mũciĩ ũcio Joseph Wanjere augĩte amenyithirio ũhoro wĩgiĩ mũtino ũcio nĩ kairĩtu gake thutha wako kuma kanitha na gakora nyũmba yao ĩmundĩte mwaki, akiuga ndanahota gũthara kĩndũ oro na kĩmwe. Ndoka gwĩtwo nĩ kairĩtu gakwa, makorwo ũndũ mahoerwo kanitha, marĩkia kũnyua ũcũrũ rĩ mainũkaga, rĩu mainũka nĩko gaka kanjĩta kanitha, kanjĩra witũ nĩ kũrahĩa. Ndakoria nĩkĩ kararĩra nĩ ũndũ wa mabuku makwa ndakera tiga koma, nyũmba nĩ irahĩa, ndũrona ndogo, mabuku nĩ marahĩa. Rĩu niĩ nĩ gũka ndoka ndagĩkora gĩcanjama kĩa andũ marageria kũhonokia indo, no unfortunately gũtirĩ kĩndũ kĩahonokio. Ciana na mwana ũmwe waingĩra form 4, thĩno airĩtu erĩ ndeithagia marathiĩ grade 8, ũmwe nĩ wa my brother wahurũkire, ũcio ũngĩ nĩ wa my sister in-law nake wahurũkire, ngoretwo na kuma marĩ hanini. Na augĩte ona mabuku na uniform cia ciana ciake nĩ ihĩire ciathira oro rĩrĩ mathukuru ma mũthingi mararoka kũhingũrwo mũthenya wa rũciũ, akĩhoya andũ a wendi mwega mamateithie kwĩrũgamia rĩngĩ. Kũringana na ũrĩa kũrĩ gũtirĩ kĩndũ twahonokio nakĩ, tũtirĩ irio, tũtirĩ twa gũkoma, tũtirĩ bithi ya ciana, ona nguo twatigwo na iria ciĩ mwĩrĩ. Ũguo mũndũ wa wendi mwega, thirikari ona gavana arĩa matũtungataga tũngĩhoya matũteithĩrĩrie, nĩ tondũ ũguo nĩguo twaikara, tũtiramenya nĩ atĩa
amenya uria tuguikara tutire gya kuria irio ciothe ni ciakehera nyumba nguo ni ciahera nyumba na maundu mothe ni maharagana uguo tungihoya uteithio na nigetha tumenye uria tuguthie na mbere makiria ciana icio irenda gucoka cukuru ru muthenya wa rucio nigetha tutuike a uteithirio kuringana na uria kuri no kuhoteke ni thitima tondu gasi ikiripuka ni ndameigua gwithie na mbere na kuhia gasi ndameigua ikiripuka uguo ti gasi ya cina uguo no kuhoteke ni thitima no tutikiuma na mwaki na tutirugagira nyumba na ithuĩ turugagira riko no tungihoya uteithio nigetha tuhote gutwarithia muturire witu na mbere. Mohoro mana mangi na njira guithirana wega riu kumamukira ona ciahanda thaa 10 cia hwaini. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM. Njitagwo Jeff Muga wa Waithira. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gogoyo back to back. Mote iguru andu othe maigwe ningwendete oma mwendwa wakwa ningwendete mwendwa ni ndwarwo kuria gutwara naguo ndukoime ngoro ringi switi mwendwa wakwa ndugatume maithori makwa hani moime weneo yate Vitokore kerumi ati arume matireraga ndarera nengo nyitwo Gavana ni ajoya Switi mwendwa wakwa ukwenda gwikia iga borithi ri thita nimba watetevyo mwendwa wakwa ningene mbono akorwo ndajui kirimo gia gwitwa hani mwendwa wakwa menye ni kiuru gukira kia muciarire Neringa mondo anoru mwendwa wakwa Adie kwe moka akayoherio na thufu wa njege Nemuringa under the belt Below the belt Na hauti hando yaga mena Igua goyo kwagira Irikanaga tukendana mwendwa wakwa gakuo gaku kayoire iraka nyingi wahiukaga nako gakuma thutha indi gakuo niendendete nikiria kiari thiini kabisa gakuo gaku kairaka nyingi mwendwa wakwa gagwetereirie kihuruto lewo koina nenoe taimite wanga nyita guoko mwendwa tirorito no meri na kuna Gogoyo nyetate Wapi Kenyambi, wapi 1960 anapenda wahome sana Kenyambi kwa dhira kwa kerolide
gakuo gaku kaira kanyingi mwendwa wakwa tugutura tukaigite mitwe-ini riria thina woka agaturirikania thina mwendwa ni umagwo ninge nduri miri kanyite wega tugakunje mwendwa wakwa no menyerere ira kaitiko ime niko munyaka waku mwendwa wakwa tondu tiganiko giahitukaga mwendwa na ndikuone akuo kaira kamo kare ka mwere umwe ate ahiukaga nako akamuma thutha yameshasemwa mengi sana mpenzi wangu mie sitaki kurundia mbwana ni vitendo mpenzi wangu leo ni leo asemaye kesho mpenzi ni muongo machozi hayo yote mama na yaishe tulia roho zibame guruma mbwa mwitu huyo mpenzi wangu ameishia jogora chamba hali wiki mjini Gaide kama uno Junior Tash kuma Naivasha Junior Tash kutoka Naivasha Happy New Year Gaide kama uno wa Mario na rutwira othe Family Enterprises Korea Nyere nderona okigwa ne fire gira wa starehe na kerogwa ne fire mwendwa niena meo na wale newe Juliet mama yeni fio yondo agakuo kaira kamo saya ogamradu Nogatinde wethumbũrĩte gũtitikania mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũgĩka shopping yaku oya kanya gako kũgũra kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya Viusasa ũcagũre Citizen Duka na atiro na ndũrũruo kũrĩhio cagũra indo iria ũrabatara no cirĩhĩre na Citizen Duka megũkũrehera nginya gwaku nyũmba na thogora wa ciringi 200 tu angĩkorwo wĩ matũũra-inĩ ma gũkũ Nairobi ugai one more Gogoyo back to back. Ide wakenjera ganyoke nego jeke aimbu Onu mambere ochionge okinyo nage madharao okindora gamanyira taikomere taremembe gutiri ondo nengo ethiera tondo niende mwetukiri Nokoro nindoi neguo gugatwika uingai wako andeithie niende mwetukiri Newanumire muno okionio chongendo nyenda Yugaga machaine maku gotire andonjokagera ona thakame-ini yaku gotire andonjokagera gotire ondo ne waganirwo ninge niende mwehitukire Ariage koyo wone onge Nokorwo nindoi neguo gugatwika uingai wako andeithie niende mwehitukire Mwamukira ndumiriri ya mwaka mweru kuma kuri Inspector General wa Borithi Douglas Kaja anjira mugena mwaka mweru mwega murathimwo na mwadandũrĩrwo mĩhaka yanyu ikwĩkĩra mũhĩndo kanyone Ngai tathũire na nditare ithori rĩakwa ngĩrĩrĩra wendo witũ reke niĩ ndĩtware makwa mũtigwo nacio mwendaine tondũ wendo nĩ wa Ngai ningĩ niĩ ndĩmwĩhĩtũkĩri kabisa nokorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka
niende mwetu korwo nĩ ndoi na gĩthũngũ nĩ kuga atĩ korwo nĩ ndoi Kariuki wake ilo tatuire korwo nĩ ndoi nĩ kuga atĩ na gĩthũngũ Ndukoneta wandiga faraka hita ngũrĩa thĩna Tondu twendanĩirio Kenya na twatiganĩrwo Kenya ningĩ gũkũ ti Rũraya atĩ ngwendwo njarie gĩthũngũ ngũthia ngoro hanini njarie gĩkũyũ nyone ũngĩ kabisa nokorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka ũi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩtũkĩri mwaka mwerũ ũramũtwara atĩ mwaka nĩ wambĩtie wega Mr. Jagon habari ya mwaka mpya Murango mũrĩkũ hingwo kũrĩ ngĩmĩ mĩhingũre Tiga kuona tũkinyĩte kahita wĩiganĩire ũndigĩtie kũngĩ kũingĩ ũngĩkarĩkia rũgendo na Roma mwendwa wakwa ndĩakiona mũthenya ũmwe nokorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka ũi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri atĩ I wish I knew wawa andũ a mũitũ na higĩgĩithĩ kai kũrĩa tetũ ndĩracerete matũra mau Ngai wakwa Ngai ndeithia ndĩ mwĩhĩtũkĩri hinga gwaku mwendwa Ngai ndeithia ndĩ mwĩhĩtũkĩri wambenya mbũndũ kana nyone Ngai ndeithia ndĩ mwĩhĩtũkĩri Ngai ndeithia ndĩ mwĩhĩtũkĩri kanjohi gwaku ndigacoka Ngai ndeithia ndĩ mwĩhĩtũkĩri kanaite gwaku ndinacoka Ngai ndeithia ndĩ mwĩhĩtũkĩri wambenya mbo gwaku ndigacoka Ngai ndeithia ndĩ mwĩhĩtũkĩri iga mbere yaku mwathani Ngai ndeithia ndĩ mwĩhĩtũkĩri haha nĩho andũ a KRA mendaga manjĩraga tũrekereria hau akang'ethe nayo ngogo ĩyo ĩkorwo arĩ taxi compliant kama wa KRA kabisa Mwisho wa tugino tana Inoro FM thake ndara tukideka 18 solo kinyozi kumana nyukine wa timekeeper wito mothe ni undu wa public demand na gitio kuri Reverend Stanley Gashaja wa ACK kuria Githiga Kiambu County Kayo kiongo no karakara mwanake na wamuringeire nigetha mwendane Wendora wale na gwakae wathireku Rĩrĩa wamuringagira nigetha mwendane Mujuga ethemwo muno mwaka uyu mutigatekera kugia ndugu na mujuga mwaka uyu ubaroro donirio ni mutungatiri Gashaja wa ACK Ketha kĩrĩa wandire tiga kũinaina kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Twendaga nĩguo wĩgunega kumĩga gĩtoga kena ta ũrĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga Mujuga maracera na Professor Kevisho rĩu no mbũri ararĩa Kĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũka gĩgũtegũre Chukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra ndũngĩ mwaga rwai mena kawaya tarĩu nĩ kahũtĩro mararĩa Gĩtiga kũmũkana waigua atĩ iumĩra nĩ wanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo Kayo tamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea Mujuga anyuaga kĩ
Anyandikira hau njira Munjuga anyuaga ki Eone akwe njera na ndere gorwe mwana betiga kono gya duyo kematwaraga dudu Kedendaga komo igya nawe okemolingira kemakea wandire tiga godibina Munjuga ndanyuaga ihoyo Derito wa ihora Nayoroka kirerebe umuthi Ewonilio ne Munjuga koringanagira Egore mutego ine tageuka gegutegure Chukua kiango ocio niguo mucara Wakenaga muno Gĩthĩa waningagĩra Munjuga nĩ mũrata mũno wa Mwangi wa Hira rĩ matindanagia nake Wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene Ningĩ nake karĩa mbũri akeni na mbũri ciakwa Na njoya tũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu Bikona Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu Bikona nĩ mwaigua kĩrĩa Munjuga anyuaga anyuaga ũkĩ mũtheri na kũrĩa ngoima ciene kabisa. Wanjohi wa Kĩgogo-inĩ geithĩka nderwa ngũgeithie Wanjohi wa Kĩgogo-inĩ geithĩka mũno harĩa hothe ũrĩ kabisa. Bushi watu binoti Wakithe Muthuri Mwekindereku agĩgũcokia down memory lane Bushi watu binotana Gogoyo back to back Ekadekagia dari ciene ni ũndũkĩ ũkĩmainagĩra maithoko tarĩ thoni ũyũ tarutaga maitho ĩkomawe ũkĩigua thoni Susana kana rũkobe nũkamwĩra kumagarie tarĩ waigua nĩ ciro ndiroigaga nongerea maĩ na mũtu Wairimo wa Kago happy new year nĩ akuoya Susana reke ngũhe kĩmwe kĩa maitawe Nĩngari yakuwe na wĩtĩane nayo Kana igwe nĩ ũthekatheketie yakwa we Ũcio no tũmenyi gũkaure ndũgĩra na tũthiĩ cira gwa cibũ Ĩyo ngũtarũrĩire cindiria na stocking na koseti ahikaga matuko atatu ahikĩte Ngesha akaika nginya Tharuni kwa Waweru wa Nyambura nginya Kabosha Gĩtheri gaithinga Susana kĩrĩa gĩkagio ngũnina mwĩtũkĩri Maringo itherũ ndũrĩoĩ na kũgwatĩria ũmũthĩ wĩ Kabosha rũciũ wĩrironi matukũ atatũ kwambĩra Ciumia igĩrĩ nĩ ũrahikĩte Tharuni kaĩ ningĩ ũrahikũkire arahikĩte ciumia ithatũ nĩaroimire Susana reke ngũhe kĩmwe kĩa maitawe Nĩngari yakuwe na wĩtĩage nayo Kana igwe nĩ ũthekatheketie yakwa we Ũcio no tũmenyi gũka
sira kwa sibu ndio kutaroleire sindiria na stalking na concert kwa shifo.com wakuria magumu shifo.com. Happy New Year. Alizishiwa ihenya Rware kwe Susana ya Susana kaiyo mae agake kari ya mode kariganira kaimana akajia rwiboro Susana ale binyere komagutagia Susano kama ogo ya siongore eri maana tage kwa na bokongo godo utigithanagia we sana reke goeke makia baitawe idari yakowe na vete agenayo kana ingweni uthekatheketie yakwawe ucio no tumeni gukaure ndugira na tuthie cira gwa cibu iyo ngutaroreire sindiria na stalking na concert mashifo mothe gaithikai angikorwo wi shifo gaithika Happy New Year kai ni murehagirwo macira maingi etatire noi ya mwaka mweru enda kumenya kuidoka te Susana saria kodi grandi gino tino ya kwawe agawikare wa uwetere gokie ugioka wiki ugutwete ugukegerera bakwane kwa kumagarie akio hawa mathane kwa uria karino muthi ukuria muciwe kabisa sana reke goeke makia baitawe idari yakowe na vete agenayo kana igweni uthekatheketie yakwawe ucio no tumeni gukaure ndugira na tuthie cira gwa cibu iyo ngutaroreire sindiria na stalking na concert Shifo Cyrus Ngojiri wa Kariako ni mukenu githika muno Shifo Cyrus Ngojiri kuma Kariako. Happy New Year brother. Bernard wa ng'ombe Mutiga arekanyone uri orauga wa ng'ombe witu Tagetheri geithika Susana Kĩrĩa gĩkagio ngũndina mwĩtũkĩri Maringo itherũ ndũrĩo ĩna kũgwatĩria Ũmũthĩ wĩkamba rũciũ wĩrironi matukũ atatũ kwamĩra Cuma igĩrĩ nĩ ũraikĩte tharũni kaĩ ningĩ ũraikũkire Sana reke ngũheke makĩa baitawe Idari yakwawe na wĩte agenayo Kana ingeni uthekatheketie yakwawe Ucio no tũmenyi gũkaure ndũgĩra na tũthiĩ cira gwa cibu Iyo ngũtaroreire sindiria na stalking na concert rwĩmbo rũrũ nĩ rwa wagĩthirĩ rwĩtagwo no ngũkahure ndũgĩra rũgwĩtĩtio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Bernard Mutiga na nĩ ageithia Uncles Jackson Nginyi arĩ kũrĩa UK na warũĩ wa Nginyi thengio mũno Uncles Jackson Nginyi na warũĩ wa Nginyi ngeithi cianyu nĩ cia Kenya kũhĩtũkĩra Bernard Mutiga nĩwe ũgwĩtĩtio rwĩmbo rũrũ nĩ favorite yake Shifo David Kifera wa Muraradio wodi gaithĩka nĩ wageithio Shifo witũ nĩ Kama wa Maspika na kaima Shifo nĩ mũrehagĩrwo ndetoi nginya na ici cia Susana no nyumo kũreherwo Jerry wa Kenothia gaithĩka mũno Jerry wa Kenothia kutoka county 022 Majority wa Kiambu Mheshimiwa Mushaka gaithĩka Madam Shiko Shifo gaithĩka Jema Chairman Jemo kijana Moirore Bogwa Boss inyothe nĩ mwageithio nĩ Jerry wa Kenothia kuma county 022 hiyo ni county ya Kiambu Gogoyo back to back Wanyudi gacaka mwendwa kwa itendire kũragwo nĩ aciari aku togware na rũhiũ maitũ gwakuĩte ithanwa atĩ nĩ ngũthũkia mwana atĩ
tothokia mwana wao weriro kwegita tetiguo niende nake ni wendoyo tondu nguona ta muigite ndagukua njogo na maitu wairimu ndarekange na maitu wairimu ndarekange kabisa. wendoyo wito ene ugotha inoria wendoyo uramatete mwendothio maigithie gutire njagia na igua mbere wiguithanio mburi thutha mbere wiguithanio mburi thutha kabisa. ogwaigana tanie ndare kindu ingundu ikigayo babari njera akiuma njera gikora ni kuhanda itoka mumaka itukagira kwangya mumaka itukagira kwangya nä må gä kå yå waugire å guo atä må hiki må thaka hä tå kagä ra thome wa ngä a ngä andä ngiuga å ndå tukiendana nawe kware andå aingä itongana theni no kinyenda thakame nä nditå må ndå akwa kårä maä kia må ndå gä timå hä tå kaga kia må ndå gä timå hä tå kaga igirie maithori mwendwa wakwa niä ndigå thåire nä aciari aku ndåkegerekero åndå ndåyo nä wa ngai kiniko kajuma twina thuri kiniko kajuma twina thuri tendo kajuma oye tendo kajuma na ndugagä thiä kwao moko matheri ndugathiä ithä moko matheri matiamå kä ragwo wä ngä ra tå beca tå tå twa gå kå ngwä ra mwaka mwerå nä mbeca nyingä ciä kuo wacokia ciåria ikoni Noro FM å rä a kwagä rä ire hinya star 236 star 2 hash å korwo gä ikä ra mbeca må huko na mwaka mwerå star 236 star 2 hash å korwo wä må ndå wä na mbia ciake werå kwenda mbea hi å yå thengiå må no Madam J wake Water. Madam J asante sana. Moshai wake Maniku Majuja nä akwenda kå gejia njeri wake nuthia wa Kiambu njeri wake nuthia wa Kiambu gaitheka wä na ngumo nene må no njeri wake nuthia twacoka TV nene ngakå rehe tå kå menya makä ria wawa kali si kali thengiå må no Jobi Gariåra nä ndona mbica yaku nä wandå mä ra mbica thaka må no mwä handå mä embe-inä må gä kerå ra na ndä rerirwo nä må ndå atä mä embe ä rä gå cuha ä koragwo ä kä anä rä ra ng'aragu ngai tå teithie mä embe nä yacuha må no ya mwaka å yå ndä gatuä ke ng'aragu kabisa. thaa ikũmi atige ndagĩka 25 no tũraitĩka Kabisa.
warembo na kama fire si fire. Wapi warembo na kama miji nemugireira muno Ndama igwigirio ria woigite imbere uigwithanio mboriuga nao magikijira nowiririe tuyo mwana ikaririo mugwe hubo maitho ikaririo mugwe hubo maitho kabisa. agiritia mwigendire waku igitwa mekwana njokio waku Ema Gege kamuno Mr. Munyui Chairman Mofa Sako Nedona ugetia cia musaimo wa Jeri Etia rugene ngokora todada kasia musaimo Bwana Munyui Mofa Sako Chairman asante Ariukiona kwa mbore ni edogona Gyara kenya kyadoi Kunyidire mutwe na umeiteke Tudare maida maitonawe Tudare maida maitonawe Kabisa Akorone kwa daruba rugero akariki waki arutara mkono juu Beba mkono juu Akorone kwa dajekera rugero waki arutara beba mkono juu PMM kuma Idaho US Redia your daughter Nomura congratulations Omodene birthday yake ya miaka igana Wacha nione nani wangapi wamebeba mkono juu Nimeona mikono mingi watu wamebeba mkono juu kwa wingi. Maruga nimekwenda kuigwa Rugerwa Kariuki wake Arutara watu wengi sana. Igwa giteo kabisa. Alesi mwenda andie oge kediga yana na do mate konterera matairuki hase kapana rokera ingene bora matosia Nairobi konoriro tigo kurande do yanire aria maro maga makaua oi kane kyango kera na kemundwe damuka gire moiki kwenyina na ithe Madie iketia tatoyo atatu ngwani aruma maito mwetangui koko wakwande korande tandoiga egothio tuko gogekireje ni athie wendo ni murimo murunando rendawa andonyiria gesagi kyandoreka oi tena mwiakono bwana wakwa wakoro ngirie gokuba thina na kiondo ni athie biu uyu Oi mwendo aresi mwendo ni uraigwa mwendo aresi tora dage turerio gitango ndangeruma maito na arare guko ni akinya manene Jana nane makuya eta mojeni arendore kutamata yankare nakure made kore manogwe konyora masani mado kagere saba ande ire sire na deru nasikero sije tage baba oi gerigo ne go miria kanane korera kana ine go sigoranera atea Niendi kari ganero era moritu daruti
kidato ilerui mwari wao kechida kahute mimi atieno adire tuwe tanetie anambeire mwana kirae kiagima nadakirio naro gutukana rukove agithamba irio korere ciana aresi wi mwendwa aresi mwendwa hihi ni uraigua mwendwa aresi toria ndagituririo gitango mwendwa Maina wale muru Happy New Year nä tuoranwo må no Maina wale muru kaä gwathire atä niendia tåraga njå nä ga kä hikia må ndå renjikagia ciara maitho må ndå må rå me ore nderu nginya cia gä thå ri atuä kä te agithio thayå nä må ka ndä kayage tarä nå megä tege matå må rå mä rwo ndamenyaga igä thira å menye ndutaga wä ra må ingä gatå å kä wakå haka mbataraki woi mai atä kwagithio thayå nä må ka areci njoi-inä njåru nä atå mire njarä thoguo mä ario mä nungu kä ro ndä kå mena ng'ombe må kwa ndingäona ngä tå mä rwo athurie rä thoni å kue niä ndario kinjä njä ra mwendwa niä ngä å ka tå riå kia wendo å yå witå nawe tå thirä å tarä ya pirå ona wa kä nyonga ti wega mwendwa ndä rute muoyo areci wi mwendwa areci mwendwa nä å raigua mwendwa areci toria ndagä tå rä rio gä tango akorwo nä kwenda rwä mbo rå ngä rwa Kariuki mkono juu beba mkono juu akorwo he må ndå å renda rå ngä rwa Kariuki beba mkono juu mkono juu mkono juu mkono juu ona inyuä må rä kå YouTube live beba mkono juu akorwo nä kwenda rå ngä rwa kä a rå tara mkono juu gavana ena wä athi wa gwä kä ra ona nyä mbo ithano cia må ini å mwe beba mkono juu wenda rwä mbo kabeba mkono juu mkono juu mkono juu na Maina baba ndå kanyotia andå nä mwaka mwerå å yå Maina baba Gogoyo back to back. Gavana ndarä itherå ekaga å rä a mwoiga acio må thiaga thiritå nao acio må rä aga ndundu mwä nao nä o megå tåma wendo witå gä tuä ke tondå ndingä hota gå kirä rä ria Boro Plaza geithika å yå nä må gogo wanjigä rä ire nä rä gå thiä ndånyå kana nduka-inä ndigagwo ngä gwetha ta boriji mwendwa na mbä kä rwo mbugi kana gä cå hä etatire no wakang'ethe ndagĩcokire nĩ mawandorire ũkĩnjagĩra bata na ngikone ũĩ ndĩkĩaga mũtwe ũkamenya nĩ wahikire watũma nĩ ũitega tondũ wayũhire kagathi wa muonjo kabisa nĩrĩ cirĩtie ngũre mbũmunye igego nĩguo wage magego magũthekia arũme nĩrerwo nĩ aciari akwa kwĩrorerio na maitho nyamũ mweri ũrĩ nja nĩ wĩroragĩrwo mũgo wa mũhũhũ ta njĩra thathi wa muonjo nĩ ũrĩkũ ũrĩa njunja njĩra thathi wa muonjo nĩ ũrĩkũ tũire na cati ĩmwe ta ithagu rĩa ngũkũ wĩimĩtera ndũkararĩre ya kũhaka maguta ũkahaka mũhu mwendwa na ũĩ mũrĩmi ndoinagwo guoko mũciĩ ũrĩ mũthuri ũmenyagwo na inoro no kanoro gaku
yakwa waikie kĩhinga no kĩnjĩrangĩre mbũri iria ndaracĩtie na cianina mwaka nĩ njũranago atĩ mũciĩ wĩ mũthuri ũmenyagwo na kĩ rugai inoro haweti kabisa. Happy New Year Johnny Birash mũciĩ wĩ mũthuri ũmenyagwo na inoro gũciara ciana ici ti ũndũ mũnene Musa nĩatigire thamaki Misiri akiuga tomũgate ũngĩmũtũria muoyo kĩndũ kĩrĩa kĩoma no thayũ wa ngoro mũtwe ndũteagwo ũtarĩ mwatie gaka nĩ kahinda gakuĩcirie ũnjĩre kana mwendwa nĩũkũnjiga na thayũ tondũ ndingĩtũra ndĩna ciagago aha tũtigagĩra andũ a KRA nĩho mendaga atĩ ahiũhĩte ta thathi wa muonjo ũcio nĩ ũrĩkũ hihi thathi wa muonjo mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 12 wona ciahanda thaa 10 Jeff Munga Waithĩra nĩegũka na ndeto ici mwĩrĩ wa mũndũ ũmwe gũthikũrio matigari-inĩ ma nyũmba ĩrĩa ĩrĩga kũmomoka mwena wa South Sea gũkũ Nairobi mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua kwagithia kĩene kĩoneki gĩa President Ruto gĩa gũtua bũrũri ũyũ ũmwe wa mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ na Minister Eden Duale gwathana marigitani arĩa makoretwo makĩruta wĩra wa andũ kũhonio na njĩra ya kũringĩrwo ciama ndagĩtarĩ acio mathuthurio macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda mama kanana nyenderia mũtu mbembe fasta Made, kama kawa. Ala, kare ucio, moigaga nĩ thiri. Eni, thiri nĩ mũtu ũyũ wa nice, ũrĩa wĩ 100% extra premium. Bei yayo. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Ningĩ, nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium. Ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa nice extra ngano ũkũheaga mandathi, geki na sabasi njoro na fiesama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ nice pepshori kuma nice rice millers. Mwea. Ni nice na nice extra premium. Inoro kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Inoro ceceni hakuhĩ nawe wakang'ethe mũthuri Mwakindereku agĩgũcokia down memory lane kabisa. Nguyo nĩ tate ĩrĩa mwarĩ mwerũ wanagio na mũcere na gwĩtwo mandamu ciake njũrũri kũhoya Ngai nĩgetha tũhera mũnyaka
OJW hirogo wake godo gaithe kamuno. Happy New Year. Airengai negetha joicio tweke wakwa umuhoya rĩngĩ negetha joici tũitaranie umuhoya Ngai negetha tũheo mũnyaka baba tũgũranĩre mwaka ũyũ nĩ twagũthaitha no nĩ harĩ tũtekwenda tũgũranĩre baba amangũranĩra na ndũkangũrĩre kariko ikwenda mũirĩtu mweu mweno mwemĩriũwa ũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka kariko cia kahũa-inĩ. Ihiũhĩte ta thathi wa muonjo. Ngai na gĩakĩheta buti ũmũhoya rĩngĩ ajarĩrie kamũrĩkĩti ũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Thengiũ mũno STEM Hotel Nakuru no ngogoyo. Asante Gigi Kimotho, Happy New Year. Gaitheria andũ othe a STEM. Guoko igũrũ, mkono juu STEM Hotel Nakuru, mkono juu. Happy New Year, Happy New Year. Na tuwega gwikara we muharu hindi ria hena handu ungitura mbeca ciuko nyingi muno kuria kwa kuhinya *236 *2# cokia ciuria huthu muno kuria ciugi Nora FM wihotanire thedi hura *236 *2# o riu ukorwo na mbeca muhuko no turaiteka Shokia down memory lane. Gugulo mekate. Manyawanda wakwa wito na bari sitano kai ayona ga koro kaina ina na dada bwana da bwana dai ayona ga koro kaina ina na dada bwana da bwana dai Siriya tomohika motwala bitoga sagi kamona liena siari motwala bitoga sagi kamona liena siari Mapenya wa kiumia nina majeshini akinyire Aldaga kwenda rora sione kwa na nguwe mwanai Aldaga kwenda rora sione mika na nguwe mwanai Gugulo mekate.
tatagare aigaga tigai moire tu kamanaga kane kanini aigaga tigai moire tu kamanaga kane kanini wa moyo we atoroga ate wa moyo mwanyada na wito ona totoraga kejiji totoraga na tena moide mami na tena wege pesa totoraga na tena moide wote na wege pesa original wa SK Kamani kore muthenya wa juma uthiete wega muno kumbe horo koragwo hau tene wina kiraiko gogoyo ni horo munene tonge mwanya thena wito ona totora kaziji mwageria mono na teyo ndetwa twana wira mwageria mono na teyo mami ndetwa twana wira geithikai muno kuma kuria Kangoya Mwangi na kairetu ga 7 plus big club Karatina hewa kiridan asante sana geiri kuma Kangoya Mwangi na kairetu ga 7 plus big club Karatina wa kiridan thank you geidishia nyuna shia genyera kuma koi Jo Nyaga happy new year daughters Stephanie wa Gari na Melissa Nyabura na mwagethio ne your dad maina wa Limuru ajira happy new year kuri daughters Stephanie wa Gari na Melissa Nyambura thank you muno mundu gwitwa maina wa Limuru Lieutenant Colonel Muturi Jeho happy new year brother asante sana wa boy wa Mrengo kuma department ya Shiana Services Korea Keno thank you wa boy wa Mrengo happy new year PMM congratulations kuri your daughter Korea Idaho America gekinya miaka 27 umuthe ni birthday yake thegio muno mundu gwitwa Murage wa Jimrad Global Securities ndirona North Gogoyo murathikiriria na security guards all the magaithike haria hothe mari wira wao ni mwega alezishi wa nyarajira Teto no Gogoyo asante sana andu akoria Teto kwa wa Mario Farmyard thank you netha ikomishia hwaine mundu gwitwa Solo Kinyozi arikoria na nyukiele kipia ni timekeeper witu muthenya wa umothe na arajira tuthie metha-ini ya mohoro tondu netha ikomitwe na mathaa mangi meri magutatia Gogoyo no turaitika mathaa uramenyithio ni Inoro FM twihaha niguo tukumenyithio kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro hwainĩ mwĩrĩ wa mũndũ ũmwe nĩ ũthikũririe matigari-inĩ ma nyũmba ĩrĩa ĩrĩ Gakomomoka mwena wa South Sea gũkũ mũciĩ wa Nairobi Rigathi wa Gachagua nĩ agithĩtie kĩene na njĩra nene kĩoneki gĩa President Ruto gĩa gũtua bũrũri ũyũ ũmwe wa mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ na Minister Duale gwathana marigitari arĩa makoretwo makĩruta ũira wa andũ kũhonio na njĩra kũringĩrwo ciama mathuthurio nyumba nĩ irahĩa ndũrona andũ mabuku nĩ marahĩa rĩu nĩ gũka ndoka ndagĩkora gĩcanjama kĩa andũ marageria kũhonokia indo no unfortunately gũtirĩ kĩndũ kĩahonokio
tumeelezwa hapa ya kwamba sasa wamefika kweli 65%. Baada ya masaa moja hivi watatupasha habari kamili ili tujue kama familia wamefikia wapi na wameona nini. Koguo ne goria thirikari nene hatuike hakuirigirwo otoria Thomson Falls irigirwo tutikwenda mbia cia thimu tukwenda kuribagwa uguturibagwa tondu gukoba mbia tugakomba. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM mohoro ma Inoro hwaini thaa 10 na njira ithiranite. Mwiri wa mundu umwe ni uthikuririo kuma matigari-ini ma nyumba ya gorofa 16 ira iriga kumomoka mwena wa South Sea guku mucii wa Nairobi. Na abithaa wa ruhonge rwa kung'ethanira na mogwati bũrũri-inĩ Duncan Ochieng ni agathĩrĩirie maabithaa arĩa maratongoria mĩhang'o ĩyo nĩ ũndũ wa wĩheani wao. Hamwe na ũguo nĩ orĩtie bamĩrĩ cia mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũronekana magĩe na ũkirĩrĩria kuona mĩhang'o ya gwethana na mũndũ wao nĩ ĩgacĩrithĩtio na njĩra nene. We wish to inform the public that considerable progress has been made and we commend the multi-agency urban search and rescue teams. We continue to work around the clock with unwavering dedication and professionalism. We wish to take this earliest opportunity today to speak directly to the families and relatives of the suspected trapped victims. We fully understand the anxiety, uncertainty and emotional distress that you are going through. Please be assured that the incident management team is doing everything within its means, applying specialized skills, equipment and proven rescue techniques to locate and retrieve the suspected victims. This remains our central motivation and every operational decision is guided by this commitment. That said, it is important to reiterate that the incident objectives remain unchanged and continue to guide all operations here. Wanadu wa family ni matogeretie mĩhang'o yo ya ũhonokania makiuga marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ gũtirihwo ũmũthĩ nĩguo mahote kuona endwa ao. Kwa majina naitwa Hajugure na tumeelezwa hapa ya kwamba sasa wamefika kweli 65% and baada ya masaa moja hivi watatupasha habari kamili ili tujue kama familia wamefikia wapi na wameona nini. Na tunashukuru serikali vile wanafanya kazi, tumeona mashini yote na tumefurahia. Tũthimo na Naivasha na mĩĩrĩ ya ategi erĩ a thamaki ĩrĩa ĩtaronekanĩte nĩ ĩrutirwo iria-inĩ rĩa Naivasha thutha wa mĩĩrĩ ya ategi angĩ erĩ kũrutwo mũthenya wa ira. Ategi acio mararĩ 10 magĩtega thamaki iria-inĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa marahithũkĩirwo nĩ rũũru rwa nguo mũgwanja ũtukũ wa gũkĩira, kũrĩa 6 ao marahotire gwĩthara ĩndĩ ana mararemererwo nĩ gũtubĩra na marakua. Nilipigiwa simu kitu saa 2:30 ya usiku. Nikaambiwa kuna vijana wameanguka kwa lake na wangu ni mmoja yao, ambao jina lake ni Josephat Kamau na kwa kijiji ama kwa marafiki wanamuitanga Delta. Inasemekana wanyama walitokea viboko 7. Kila mtu akajaribu kujisaidia kwa njia yake. Vijana wetu kutoka kwa community wameanza kusama hapa kwa lake kwa ajili ya kutafuta. Tunaomba serikali iweze kuchukumika. Wetu Delta alikuwa bado anafish na wengine, lakini wakati yeye aliweza kuescape, tuliarifiwa ya kwamba alienda ndio aweze kujaribu kurescue wale wengine as a diver mwenzao, na kwa hivyo wetu aliangamia pia akijaribu kutenda mema. Kugi nakuo mwĩrĩ wa kerĩ nĩ ũrutirwo kuma kĩrurumo-inĩ kĩa Ragia mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa ataramu erĩ a gũtubĩra kuma rũhonge-inĩ rwa mũtharaba mũtune kuongererwo gĩkundi-inĩ kĩa ahonokania. Na anake acio erĩ maragũire mũthenya wa iyo mathiĩte gũcera kĩrurumo-inĩ kĩu kũrĩa andũ a itũũra hamwe na atongoria mwena ũcio mahinyĩrĩirie thirikari ĩirigĩre kĩrurumo kĩu nĩguo kũhotomia mĩtino ĩngĩteo. Nitũkĩra thirikari tũgĩe na ũgitĩri andũ a matua gũka gũkũ tukagĩa na ũgitĩri andũ acio magakorwo mena guidance njega. Ũhoro ũyũ nĩ ũtũmakĩtie mũno andũ ica ikuhĩ rĩrĩa rĩrĩgĩte mwaka mũthiru oho hakĩgwĩte ũrĩa ũngĩ wĩrĩgĩte kũrutwo tũgakĩrigwo kana haha no hagĩe rĩngĩ na gũkĩirigĩrwo kaũndũ kana no hakĩgĩe na thigari iria igĩikaraga haha ũndũ ageni aya moka gũcera marĩũkaga makerwo haha hatirĩ gũkĩra makerorera ndemu makerorera kĩrurumo gĩkĩ makagĩa na kũinũka. Nĩngwenda kũria thirikari nene o hamwe na Kenya Forest Service tondu area ĩno nĩ njega
na nĩ scenery njega mũno ya andũ gũka hiking, andũ gũka gũkena ona for fitness. Igerie kũiriga harĩa kĩrurumo-inĩ nĩgetha andũ matige gũtuĩka tempted gũthiĩ harĩa mahiga marĩ, tondũ gũteng'era kwa mahiga macio nĩkuo kũratũreheire thĩna. Namba 2, hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kũhehu mũno tondũ mĩikũrũkĩre ya handũ haha nĩ very steep, nĩ hakuhĩ o fiti ta 600 iria mũndũ araikũrũka na ũraikũrũka ũkĩnyitagĩrĩra. Rĩrĩa gwakorwo gwĩ kũhehu matige gwĩtĩkĩria andũ gũtonya. Koguo nĩ ngũria thirikari nene hatuĩke ha kũirigĩrwo o ta ũrĩa Thomson Falls irigĩirwo. Andũ a bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Arabura mwena wa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri no hathara maratara thutha wa mwaki mũnene kũhobanĩria nyũmba yao marĩ kanitha. Mwana mũciĩ ũcio Joseph Wanjere augĩte amenyithirio ũhoro wĩgiĩ mũtino ũcio nĩ kairĩtu gake thutha wako kuma kanitha na gakora nyũmba yao ĩmundĩte mwaki, akiuga matirĩ kĩndũ mahotire kũhonokia hĩndĩ ya mũtino ũcio. Ndoka gwĩtwo nĩ kairĩtu gakwa akorwo ũndũ mahoerwo kanitha marĩkia kũnyua cũrũ rĩ mainũkaga rĩu mainũka nĩko gaka kanjĩta kanitha kanjĩra gwitũ nĩ kũrahĩa. Ndakoria nĩkĩ kahanĩra nĩ ũndũ wa mabuku makwa ndakera tiga kũ nyũmba nĩ irahĩa ndũrona andũ mabuku nĩ marahĩa. Rĩu niĩ nĩ gũka ndoka ndagĩkora gĩcanjama kĩa andũ marageria kũhonokia indo no unfortunately gũtirĩ kĩndũ kĩahonokio. Ciana na mwana ũmwe wagira form 4 thĩno airĩtu erĩ ndeithagia marathiĩ grade 8 umwe wa my brother wahurũkire ũcio ũngĩ nĩ wa my sister inĩ nake wahurũkire ngoretwo na kuma marĩ hanini. Gwĩte indo ciao ciothe iria nĩ hamwe na mabuku na uniform cia ciana ciake nĩ ihĩire ciathira. Arorere mathukuru ma mũthingi mararoka kũhingũrwo mũthenya wa rũciũ, akĩhoya andũ a wendi mwega mamũteithĩrĩrie kwĩrũgamia rĩngĩ. Kũringana na ũrĩa kũrĩ gũtirĩ kĩndũ twahonokio nakĩ, tũtirĩ irio, tũtirĩ twa gũkoma, tũtirĩ bithi ya ciana ona nguo twatigwo na iria ciĩ mwĩrĩ. Ũguo mũndũ wa wendi mwega thirikari ona gavana arĩa matũtungataga tũngĩhoya matũteithĩrĩrie nĩ tondũ ũguo nĩguo twaikara tũtiramenya nĩ atĩa amenya ũrĩa tũgũikara tũtirĩ gĩa kũrĩa, irio ciothe nĩ ciakĩra nyũmba, nguo nĩ ciahĩra nyũmba na maũndũ mothe nĩ maharagana. Ũguo tũngĩhoya ũteithio na nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũthiĩ na mbere makĩria ciana icio irenda gũcoka cukuru rĩu mũthenya wa rũciũ nĩgetha tũtuĩke a gũteithĩrio kũringana na ũrĩa kũrĩ. No kũhoteke nĩ thitima tondũ gasi ĩkĩripũka nĩ ndamĩigua gũthiĩ na mbere na kũhĩa, gasi ndamĩigua ĩkĩripũka ũguo ti gasi ya cina. Ũguo no kũhotekeke nĩ thitima no tũtikiuma na mwaki na tũtirugagĩra nyũmba nene, ithuĩ tũrugagĩra riko, no tũngĩhoya ũteithio nĩgetha tũhote gũtwarithia mũtũrĩre witũ na mbere. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP gũkũ bũrũri-inĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ agithĩtie kĩoneki gĩa President William Ruto gĩa kwenda kũgacĩrithia bũrũri ũyũ nĩguo tuĩke ũmwe wa mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ. Gachagua augĩte kĩu nĩ kĩroto kĩa mũthenya, akiuga Ruto nĩ aremetwo nĩ kũgacĩrithia honge iria cia bata gũkũ bũrũri-inĩ ta rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ hamwe na rũhonge rwa gĩthomo. Hii mtu anatubeba ufala. It's a lie. Na tunakuambia William Ruto tukiwa hapa mlimani. Watu wa mlima wanakuambia hapa Kiambu kabla utupeleke Singapore, kwanza malizana na mambo ya bottom up. Ulisema utatuweka pesa kwa mfuko. Ile kidogo tulikuwa nayo ukatoa. Kwanza rudisha ile ulitoa kwa mfuko before tuambie mambo ya Singapore. Si ndio? Ulikuja ukakuta masomo ya Kibaki inafanya kazi ukaharibu. Tengeneza masomo ndio utupeleke Singapore. Ulikuja ukakuta NHIF inafanya kazi ukatoa ukalete mnyama anaitwa SHA. Ondoa hiyo mnyama, urudishe NHIF ndio tuambie mambo ya Singapore. We are not fools. It is true you are mistaking us to be fools because you cheated us. Ni kweli utudanganya, kwa hivyo unaona sisi ni wajinga. What you don't know, tumerefuka, tumekujua, tunakuonea 18. Don't tell us that Singapore nonsense. First deal with the bottom up. Ilo ni tuahidi. Akiaria kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, Gachagua augĩte ungumania nĩ ũkoretwo ũtoroketie mũno thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza, na nĩkĩo maabitha thirikari marakoretwo makĩnyagia mbeca hamwe na irio matũũra-inĩ hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ. Nimeona watu walikuwa wananiuliza, Rigiji, kwa nini watu yako hawatembei kupeana Christmas? Sisi hatuwezi peana Christmas kwa sababu hatujaiba pesa ya Kenyatta National Hospital, hatujaiba pesa ya SHA. Hakuna haja mtu aibe pesa ya chakula ya wagonjwa Kenyatta National Hospital akunulia unga ya chapati. Mimi Rigathĩ Gachagua, Mungu akinisaidia mkikubali mnichague kama rais wa Kenya, hakuna siku nitapatia nyinyi Christmas. Mimi nitatengeneza majani chai, bonus ilipwe mzuri, ulipo bonus uende ununue Christmas uende kwako. Nikiwa ofisi nilitengeneza kahawa, pesa ikakuwa mzuri. Tutengeneze kahawa upate pesa nzuri uende ununue Christmas. Tutengeneze bei ya maziwa
ununue Christmas na upatie majirani na watoto. Sisi tunataka watu wetu waheshimike. Ni aibu sana kuambia kina mama wapige foleni kutoka asubuhi saa 12. Minister ogima wa mwiri guku bururi-ini Aden Duale ni athite ngwataniro ya marigitari guku bururi-ini KMPDU ithuthurie na kinyi marigitari aria maraniriire ati kuri na arwaru marahonire thutha wa kuhoerwo ni munabii umwe kaunti-ini ya Naikuru. Akiaria mucini wa Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu, Duale augite ona thengia ya gukorwo kuri na wiyathi wa kidini guku bururi-ini uhoro wigie andu kuhona mirimu iria marwarite ubatie guthuthurio na gukindirwo kugerera ugi wa gisayansi, akiuga marigitari acio na manyitakana na mahitia matikwerisha gutashukirio makinya ma kiwatho na gukanjirwo marua mao ma wira. And you are a medical practitioner and you go and speak in a crusade and you talk about miraculous healing. We have directed the regulator, Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, to do a thorough investigation on those medical practitioners, and we shall, if they cannot verify scientifically, we will be forced to cancel their license. Shesheni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Niguo umenye uria kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle itu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Arimi a kahua kaunti-ini ya Kirinyaga ni matariirie mathina maria makoretwo magitungana namo wendi-ini wa kahua na njira ya githukio, thina uria ningi maugite ukoretwo ugicungirira uici wa kahua. Makiaria mwana wa Gicugu matongoretio ni Harrison Shoba maugite mena muhoko ati ona thina ungi uria umagumeire wa thirikari kwenda kumarihaga mbeca ciao na njira ya thimu na uria marateti igoti-ini ni ugakinya muthia mweri-ini wa 6 cira ucio wa tuithanio. Challenge ira imwe tukoretwo twinayo mbere ni wici wa kahua uria tureta hawking kana farmgate. Wici ucio ni tumite arimi a kahua makora mena mathina maingi muno tondu aciari ta yakoro matirona toro. No riu ni turabwa thirikari takorwo no bote kuingirira tukorwo twina sheria ingitethereria hawking nigetha tunine uboro wa wici wa kahua na ciari aitu magie nafasi ya gukoma tondu nukoretwo kwina thina muingi muno ati tukwona ciari itu ana maturerete na thina na thaici kahua magioka kureta society ni urakora kahua ni gatuiro na ni kaidua uguo ni tukoretwo twina thina muingi muno no ni tugeretie uhuthira macibo na block in charges ara tukoretwo twinamo tukathia patroni getha tuone aciaria matina gatoro no turi guthirikari tire atigana na thwe no marebanga ndo mweri-ini wa gatanda na tukuboya Ngai mutura moyo mweri-ini ucio wa gatanda tuwona wakinya gukathio gukurathire nigu na uri mwitu gacire tariu tukari uboroma athuria murona mugeba na atumia yakuru monde guti mundu no mwe angibota kubuthira thimu tukaga gutuka bewa mbeca na management na magatwika maundu ala mangi monde kuguru kubewa mbeca na thimu nikunina rucia ruria rukururu runde kuona ni atire tuthira matano twigandira gututhinithia tondu kwa mundu muthinu na bota kwate tutikwenda mbia cia thimu tukwenda kuribagwa uguturibagwa tondu gukoba mbia tugakomba. Riboti ino mwandikitwo Johnson Muriithi kuma kaunti-ini ya Kirinyaga na niwe gututirihira mohoro ma Inoro hwaini thaa 10 ni kwamukira matamona cia hada thaa 11. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM. Njitagwo Jeff Muga wa Waithira. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi iria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Andu aitu ni moi tena thua kuingio ni ruo thome uria gwekagwo aca ni moi atwire tweragwo tutahe muhu na ngio tuthiurukirie nyumba na thua kuitingikira muhu riu tondu ni murakeigua mundu uyu uri na haha ruguru uria aretũtũra ri ngione iharirio wega biu na muhu ni uitwo mihaka-ini kabisa. Andai tongo moria toriganerwo ni maria twanona na toriganerwo ni maria twanerwo Kirinyaga nimwe
tunyitane hamwe ithuothe turiage makuma mathibuku nginya kibanda-ini kabisa. makabokia boike nake motondoiri nĩarĩtwatondoire kũrigwo nĩ kũrua thiomoke ngwĩre nĩ maitho tunĩte nyamũingĩ uma mwatũthime na thimũre nĩ kũrĩ ũngĩrutwo rũbora nĩ kũrĩ ũngĩrutwo rũbora kia nĩ ngũgĩ nĩ waigua we harĩa Kanunga Kiambu nĩ maitho tunĩte mũthaithio gũthaitha kaĩ ũriganĩirwo gĩkĩ ti kĩbata gĩthoguo kahora mũndũ mũrũme na timũka wongi ndorotagwo na korĩ kĩara ndorotagwo na korĩ kĩara nĩguo mogwe mioko gwe macoka mbaranginyo mbaye tarĩ ũrũrũ ndĩngĩũragangatia itoka cia Kenya gũtirĩ tũtoĩ ona mũngeretha nĩ mũira ona mũngeretha nĩ mũira na nĩguo ni kabisa. Mwandĩka marũa ndwarĩre karume nyakenywa yagema maige mĩthuruthe norĩa ũrĩ mũcati ũigĩrĩrwo itara mbĩenwe rũmũkie nganangũ mbĩenwe rũmũkie nganangũ Mwangi na Irongo mũikare mateti matathi maiguothe tũthiĩ mũgumo-inĩ tũthĩnje kagondu tũrie mwene nyaga mbĩenwe rĩkĩnya gwĩkwo atĩa mbĩenwe rĩkĩnya gwĩkwo atĩa ĩno nĩ ndũmĩrĩri gathirĩ nĩ wanyita ndũmĩrĩri ĩno wĩ kũrĩa wempa witone kangema kũrĩa ngui ciothe ciarengirwo icuthĩ na ndaigua kũrĩ mwera kũgarũ tumo njongi ya gĩthemba ngui ĩtoĩ ngarĩ ndĩkũnyaga matũ ĩiyũragia gĩcuthĩ yeterere gĩkuo maitondu marĩgungwo mbaya marigũ na beba manjoa njogo mango-nyinĩ njũkĩre na ngware na rĩkiuma ngo-inĩ nĩ mũrĩ ona nderi kĩara-inĩ nĩ mũrĩ ona nderi kĩara-inĩ kabisa. Nageme roigire atĩ kamwene no ta mwana na nyina tũcũthũre rĩtotori ayae mũthũngũto ũrĩa mwerũ kũnjĩta metumi werũ chamĩũka yotarĩ wagema tũcũthũre rĩtotori ayae mũthũngũto ũrĩa mwerũ kũnjĩta kabete ndwerũ chamĩũka yotarĩ wagema tũcũthũre rĩtotori ayae mũthũngũto ũrĩa mwerũ matũ kabisa. ayotarĩ wagema wĩtotori ayae mũthũngũto ũrĩa mwerũ matũ ayotarĩ wagema wĩtotori ayae mũthũngũto ũrĩa mwerũ matũ yũkũnjĩta mũmĩrũ kaĩ kwanyu arĩkũ kayotarĩ wagema wĩtotori ayae mũthũngũto ũrĩa mwerũ matũ yũkũnjĩta mũembu kaĩ kwanyu arĩkũ kayotarĩ wagema tũcũthũre wĩtotori ayae mũthũngũto ũrĩa mwerũ matũ yũkũnjĩta mũmĩrũ kaĩ kwanyu arĩkũ kayotarĩ wagema wĩtotori ayae mũthũngũto ũrĩa mwerũ matũ nĩ kĩa mwaka ũyũ ũngĩ kayotarĩ wagema wĩtotori ayae mũthũngũto ũrĩa mwerũ matũ
chuchi wage maro tweka iro mwago twaro kirinyaga kunyo matunemba mudungo kaora mweruma edukacio de Kenya ando charoma yadi tore na godo chudure mudungo kaora mweruma yokonjeta metumika kwa jware kokayo sare wage mato chudure mudungo kaora mweruma yokonjeta momero kai kwa jware kokayo sare wage mato chudure nekia mwaka uyu ungi ayutare wagema wetotori mugugutora mwerumatu ayutare wagema wetotori mugugutora mwerumatu Gomoyo back to back. Ikuyo embumero Gayara ugatwenda nage twaragie kimwe Yashokire ikele ya zanaromena Odora dorage nyina Kole para dora mokale ya metoro Ihare yashokire Ikuyo embumero Gayenda gatwenda nage kemukungugu Yashokire ikele ya zanaromena Odora dorage nyina Kole para dora mokale ya metoro Ihare yashokire Ikuyo embumero Muihwanda imagoro nyeni toromanire Yashokire ikele ya zanaromena Odora dorage nyina Kole para dora mokale ya metoro Ihare yashokire bururi ucio wothe nindira uthiururukire wa Gikuyu, Embu na Meru. Raundi iyo yothe riu nindimiuwi, riu ndimuwi muno inyuĩ Wakikirinyaga waihĩingĩhĩia huko nĩ kwaga mbia Yashokire ikele ya zanaromena Odora dorage nyina Kole para dora mokale ya metoro Ihare yashokire Kirinyaga thumbi Gikuyu twarendara cyane itwe migogo Yashokire ikele ya zanaromena Odora dorage nyina Kole para dora mokale ya metoro Ihare yashokire Moichina kihi Ndakwĩra kenaga gĩakwa mbia ciokire Yashokire ikele ya zanaromena Odora dorage nyina Kole para dora mokale ya metoro Ihare yashokire ate mbia ciokire igĩka atĩa ikĩrehe mũceneneko na mehemehe Mwagorĩrwo gũrũ magĩthara na mangũyũ nĩ ũndũ wa mbia Yashokire ikele ya zanaromena Odora dorage nyina Kole para dora mokale ya metoro Ihare yashokire Twaracagia mbũri rĩu nĩ mbaũ na ndora kĩmumunyano Yashokire ikele ya zanaromena Odora dorage nyina Kole para dora mokale ya metoro Ihare yashokire Yarĩ arigicho matatũ no bĩrĩ mbia ciokire Yashokire ikele ya zanaromena Odora dorage nyina Kole para dora mokale ya metoro Ihare yashokire nĩ ũraimagine mũndũ akĩrandũra mũkametoro atĩ nĩwe wĩna ngiri ciakwa atĩ wendiwe icio nĩ Mwago warĩ kwerũ magũciarwo kwa mwana ũyũ nĩ augĩrwo ngemi Yashokire ikele ya zanaromena Odora dorage nyina Kole para dora mokale ya metoro Ihare yashokire
mbogoyo ya muingi kamarungwo na njunda thiarĩ o mũtĩ igũrũ ndiacokire ikĩrĩyo tanarũmena mũndũ agatwarage nyina kũyũ karatũra mũkorĩria mĩtoro ĩhae ndiacokire mũhahĩ wa mbeca nĩguo wambĩte gĩkũyũ mũhuru njũko ndiacokire ikĩrĩyo tanarũmena mũndũ agatwarage nyina kũyũ karatũra mũkorĩria mĩtoro ĩhae ndiacokire mwago warĩ kwerũ wa gũciarwo kwa mwana ũyũ nĩaugĩrwo ngemi ndiacokire ikĩrĩyo tanarũmena mũndũ agatwarage nyina kũyũ karatũra mũkorĩria mĩtoro ĩhae ndiacokire Ati muhahe wa mbeca nĩguo wĩkĩte atĩa? Nenguya mokwane ngoroke na kenginya kindaruma Morome monage kiria tanjuki Morome monage kiria tanjuki Oikambera enduke ngongore Yewa tata enduke ngutume Ucio nĩ mũtugo wa kanarume Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene Mbariĩ kĩthĩnjwa mũkore mwana nĩ arũmwe kabaru Ema Ũrĩa tĩ mwana arũmwe kathagiro Ngavana arũme kahũtĩro Ũrĩa tĩ mwana arũmwe kathagiro nĩguo Waikambera enduke ngongore Yewa tata enduke ngutume Ucio nĩ mũtugo wa kanarume Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene Evans wakavogo gaithĩka mũno geithia Anthony ndona mũrĩ o Rũirũ Tigana na nyaganya te mwĩvia nĩ ng'ombe cia nĩarakũraga ngũva Waikambera enduke ngongore Yewa tata enduke ngutume Ucio nĩ mũtugo wa kanarume Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene Ikorokania nake nginya kĩndaruma Isaya tindaga kĩrĩarĩra Aui, aui, ui Arĩ kĩando biũ kĩthito ndarĩ Mũkorĩa wake bakũthiĩ na nyaga atĩa Ĩno rĩa rĩngĩ bakũthiĩ na njerũ keha kahũtĩro ka ngavana Ĩno rĩa rĩngĩ bakũthiĩ na njerũ Waikambera enduke ngongore Yewa tata enduke ngutume Ucio nĩ mũtugo wa kanarume Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene ngatha ya Kĩrĩnyaga ũcio nĩ ũhoro wa ma Nyaga cia mũkwana ũcio wa itũũra ndarĩ ũndũ atece ona kũmbaka ona kũmbarĩ mabĩtia make ngacagũrana kĩrĩonetero Waikambera enduke ngongore kabisa Yewa tata enduke ngutume Ucio nĩ mũtugo wa kanarume Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene Kĩarĩro kĩa ndono kĩarĩro kĩa ndono nĩkĩo mũkũrĩa kĩu mũrarega nokĩo mũkũrĩa ona gwake nokĩo mũkũrĩa ona gwatuka nokĩo mũkũrĩa ona mwarega nokĩo mũkũrĩa kĩarĩro kĩa ndono kĩarĩro kĩa ndono nĩkĩo mũkũrĩa
vyo kweninira njoya aya urende vyo kweninira njoya akanwa kau wawakiro mundu ukaigana mwato wa njuki aya ukaigana mwato wa njuki shogana muruli we wamaua Simoni na moshendole kaburi aya na moshendole kaburi ngokorurumera wakiro mwega yo marima-ine mandogera aya marima-ine mandogera kabisa. Ona waruruma we Simoni marurume matembura marurume matembura gwitonero goro Nairobi eno ndaikorongiryo nĩ kĩguĩ wanjĩta nongoka mwega yũngokera kũnĩka iamba ngokera kũnĩka iamba kayaba tikoru mũndũ ũtakĩguikĩre mũciĩ ũtakĩguikĩre mũciĩ thaa 11 tigetie ndagĩka 25 no tũraitĩka. Thengiũ mũno mbũrũ wa mũrĩithi kuma Othaya. tigakwendorera we mũndũ ũyũ nyũkwa nĩ ihende ngũikĩrie nyũkwa nĩ ihende ngũikĩrie kĩguo gwete mũndũ ũyũ rekia ihende ngũe nyama ngutemanga nyondo mwega yo mũgũria ngũrage itira mũgũria ngũrage itira kawangũra itira mũndũ ũciaro wa maire njegeni ũciaro wa maire njegeni kabisa. Gogoyo back to back. Murata kwame twendaine ongiuga torare no torare ndoigire ndigaro kararia ona tĩri ũngĩtuĩka cukari ona tĩri ũngĩtuĩka cukari murata wakwa no ta maitũ tondũ arĩ gũciarana njiarire wanyinana nĩrekia kĩgũgwete wanyinana nĩrekia kĩgũgwete ũyũ mwaka ndigũkarario nao rekia makangwanyorere ngwacĩ no taigende ngũtinĩrie nyama ngana gatwakero manera mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai 06 brothers nĩ mwaigua makwandire irigo ikoro oire koeria mũgeni na wakarendire kendo gĩakwa ngoro njega ndaheirwo nĩ Ngai ngoro njega ndaheirwo nĩ Ngai mataya Kamau akang'ethe atĩ ndigũkarario na kĩmwaka ũyũ njaragia kendo itangĩkohe
nwanga mai mamwana kana kere itange onera echugo cia mawedondo egoya echugo cia mawedondo egoya takie kora gocaria indo ona mabetiana gwana itayo omenya twatigana mere na ngoro citũ irĩkoragwo hamwe na ngoro citũ irĩkoragwo hamwe ema niĩ ndigũkarario na kĩmwaka ũyũ ona mwonjera tĩri nĩ cukari no gwĩtĩkĩra mũimĩra Kamara wa Wanjiro Landikei mwana wa Wanja Ndagĩcera wa Wangare ona Ndoro wa Gathani nĩarongeti mũciare nĩ Njeri Moscovito wa Njeri Gĩthũngũ korwo ndarĩ kuo ningĩagwetirwo hau gavana wa Ngogoyo Mabonda Mũrĩme komba wero wa Nairobi nawe Karendikare haikinya Kuria kweta rumeta mugunda Kuria kweta rumeta mugunda Kara kabisa. mwaka ũyũ gũtirĩ gũkarario ũndũ no ũrĩa Mwanjĩra akĩrĩkia mwaka ũyũ ũngĩ Mwata wakwa nĩ twendaine ongiuga tũrare na tũrare ndaigire ndigagũkararia ona tĩri ũngĩtuĩka cukari ona tĩri ũngĩtuĩka cukari mwata wakwa nyũkwa no ta maitũ tondũ arĩ gũciara na Njeri wanyinana nĩrĩkia kĩgũgwete wanyinana nĩrĩkia kĩgũgwete ema atĩrekia ikorogo enyũrĩre ngwacĩ rekia ihĩndĩ ngũnengere nyama 06 brothers nĩ mwĩgu Jack wabuadi thabarĩ njega ũkiuma Gĩthumo ũkĩroraga bũrũri ũcio hana atĩ ũkanjĩra Chui wa Gĩthũrai asante sana Chui wa Gĩthũrai we mwara marakenio nĩ Ngogoyo mũno mũndũ gwĩtwo Majipia kuma kũrĩa Eldoret asante sana na mũndũ gwĩtwo wĩ kũrĩa Ashaki Garden Estate asante sana John Maina rajira nĩ kahĩa atenyere nĩ warendwo ona Mĩrũ nĩ warendwo akaina kuo nĩ aretwo nginya Kĩambu agatatie Ngogoyo umegambia niye wagathuma mũkaruta mbeca Manjengo gũtirĩ mũgu ndĩna ciana no irenda gĩthomo ndĩna ciana no irenda mũmbũkũtinya rekei ndĩmwĩre no makinya merĩ na kuna no makinya merĩ ndĩrendwo na Nyeri ndĩrendwo nginya Karatina no ndĩrendekana mũciĩ Kĩrũgoya no njetagĩrĩrwo gũkinya Kutuzi njũragio gokarĩ mwena wa Kagio no mbataranagia kũrũgama Embu ndorete acukanie wagathuma kaĩ gwĩtinagia kaĩ gwĩtinagia aca ndũgwĩtinangia macunjĩ ũkũmĩtatia kũrĩa ũkũhota ona Gatũndũ no wetereirwo macogoria no ndĩrendekana rekei ndĩmwĩre kũrũgama Ngũgũ ndorete Mũtindwa na gũcoka Cioro ndorete ona Nyuki niye wagathuma Aisha Pinjoti ndorete o Nairobi ona Naivasha nĩ wetereirwo ũkinya Gatũndũ kageithie Ndiki mũrata mwene arĩ thĩna nĩ mũrata mwene arĩ thĩna ona Juja wĩ mweterere nĩ mũcai wa Kĩmani ona Mwara wĩ mweterere nĩ Gerard Kamau
ona ndarago getereirwo ndukariganira murata mwene arithi uri gataragwa murata mwene arithi nä rwä mbo rå kwendwo må no nä Profesa Kifisho balozi wa Nembo kå rä a kwa Olin Sako geithä kai mwamboko tinya no makinya mbere na kuna no makinya mbere na ona Nyandarua wä mweterere mwarire kerekeinde murie nendicia Nairobi kae mwarire kitondo mwatendera tainoro itondo mwatendera tainoro muriaga nguku ngionaga na maitho niye wagathuma rendicia Nairobi mukane matumbe mukanywa Guinness ngionaga na maitho haya biro ne marihaga mukono ambaru ngionaga na maitho niye wagathuma mukanywa Guinness nokio mukinyana wenge ate nokio mukinyana rendicia Nairobi kumbe niguo mwikaga baru monoraga kunura na mukanywa o tukionaga tumuwe muno rendicia Nairobi baru mokunura muno na mugaikorũkia nderito amaitu mwambirire icokio mikebe nĩ mĩingĩ gwĩkombe mĩkebe nĩ mĩingĩ gĩcokio ti kĩũruta rendiĩrĩ congwe kũrora mũrũme manyira kũrora mũrũme manyira atĩ gĩcokio inyuĩ na inyuĩ Agĩkũyũ-rĩ ũngĩta ũrĩa ũngĩ gĩcokio atĩ ngĩkũrora mũrũme manyira gĩcokio ti kĩũruta rendiĩrĩ congwe kũrora mũrũme manyira kũrora mũrũme manyira mwambirire icokio mikebe nĩ mĩingĩ gwĩkombe mĩkebe nĩ mĩingĩ gwĩkombe gĩcokio ti kĩũruta rendiĩrĩ congwe kũrora mũrũme manyira kũrora mũrũme kũinana gĩcokio niĩ wagathuma ndĩ gũkũ Nairobi gũkũ ndihetwo nĩ rũmbio nĩ rũciũ no gũgakĩanĩrwo kabisa. Ukegwa tu tothiĩ kĩa ATM kana kegwa tu tũrara ngũgeithirie ndoka na ndirĩ ndĩraigua macokio ikayũriganĩirwo irigũranye nduti ũndũ ũmwe nĩ mũrata wa mwene arĩ thĩna gũkũra nĩ kũũru Nena niĩ Januari wa Gakũyũ maitho marona na marĩ nduĩrĩ ona mangĩ mũrata mwene ndaikanagio na njathĩ njagĩrwo ngũkũ ĩkomeire ũnjogekerere na ndũkang'umie njakete kĩmenyagwo nĩ mwene mũrũrĩ wakwa mũthai gũkũra nĩ kũũru ngojeire ngũkũ na wakĩrĩa nyama na wakĩnyua thumu na wangarũrũka wauga ũinũke kĩonje kĩrumaga mũiyũia nĩ tũrĩkanĩre itokairĩkanĩire kĩroko itongata cia 06 Brothers iciraga rũcinĩ ithĩnjagwo njuma
akatuma mima moto akiurangonye akundire mwakita takwelile chomo gochoma na mwaki kilimo kia ngai moto ilimo ne mama maya matude maya magondo jatarire hago kurane koru Kwane kuru nietie mungatweka na itina atakiondo engaringa nilio tangaita maya matude maya maboyo mundu akora aringanagererio tangaita ukora ne kurutia nunga bonda chenyina warendire witia na nunga mayete unjawe kere na mwena wara itidete iziragira idero maya matude maya maboyo ukaye mwana yake tulebi tuabuto ikai yatendera kaye mwana yake tondo mwatendera atanyanya walile matumbi na toke yangu kolokeo tokinyaga na wenge maya matude maya maboyo Yechele mukamaro waigua kiarerate akehutio ni mwene na moko waigua kiarerate akehutio ni njorua na moko waigua yakeuga na mago kenge tata mwera maya matude maya maboyo Uriadu aige na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuwe maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket ya kure nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. No wende kuruta wira bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira ni marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe Wakng'ethe Muthuri Mwakindereku agĩgũcokia down memory lane. Niejihota gũthiĩ kuya kana njũrage mũndũ ngũige wega wetia gĩkĩ getia gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku ndaciarirwo nĩ baba rĩngĩa agĩkwa rĩngĩa akĩnyiganĩria maica maitũ nĩtungate jasho notiakendaga kĩndũ nĩ baba njũru nĩnjũĩ wĩhumbaga mũcati na thurwa rĩũrĩ we mwena ũcio ti ũndũ
Ura deinya na geria na kawara karindo tiga sama kabisa. Yebochi cia James Bogwa Shetion ni chairman wa Mofa Sacco nimewetia Yebochi agetoa bwana Munyui Yedie ota godie koia kana jorage mutu koige wega Wetiage kyogetiage ke isio de nikana ni waro waku Umudi ningeturera rera narucho ningetokaruga Gutire kaeta gatio mutwe ona korwane wathungura Getige kunyona trikonia ukiandorereria wamena neirwa Ningenda kuyuria mathire itora riothe nikuo koige wega Niendiota kuia koige wega Yoro waku Neo hingoragera ngathie kogwe manegwo tuone nyama Ikwenda ni tondu ndingehota kuona cia nyama na cia morengeti kabisa. Nejui tukiona maguta nongorire ngarango ndeigathime Mathakwa ni muthaguni witu mutura moyo nwagatura thima Niekihota guthie kuia kana njurage mundu koige wega Wetiage kiogetiage ki icio ciothe ndingiona ni waro wa Evergreen Ndogathie kuia hura *236 *2 hash o riu ucokie ciuria ukora wina mbeca ciaku cia gwithukumira mahindini ma mwaka mweru *236 *2 hash yukenerere mwaka uyu mweru rwimbo rwega muno rwa mutigiri mwarimu James Bogwa rwetagwo ndihota kuia Mr. Munyui wa Mofa Sacco njira ekwendo cia mwarimu Bogwa tu na hena rungi ruracoka rwetagwo Jessica na ndugathinikerere ukwenda kumagara kana ri ukwenda gukua tuindo twaku huthira Wigo nĩ njĩra njega thũrime na njihoke kuya ukui na matelefoni mega marĩ na ũigĩrĩrĩki na andũ mwagane atĩ customer nĩ maheagwo cashback mahũthĩra Wigo akorwo ndũrĩ ũramĩkĩra thimũ-inĩ yaku gũthũka harĩa App Store kana Play Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 ũkorwo ũgĩkenerera gũkuo no shamba Wigo. Let's go. Arauga ati aciarirwo nĩ ngĩa baba agĩkua arĩ ngĩa na akĩmũtiga arĩ ngĩa no ndekũiya na nĩgetha akenie mũndũ agĩtondwo nĩ mwaka mwerũ nĩ arega kabisa kabisa amekataa. Jessica Jessica mama Jessica mama Mwadigishire kiongo
ngoma cia wendo ciokera ndangiona toro mwalimu James Bogwaro Borutago Jessica muchiwo tugino tane Nord FM mwaka wa 2026 tuturia tigira Januari tondu shabiki.com ne turuboyetie igira kwa shabiki.com ore uthake kiria wendete hihi ni jackpot ni crash games multibet we niwe ugwicagurira ingia kwa shabiki.com ona wewe yonere ati shabiki ina give gyothi no gigukwira meshiria uguo ni uthake na wigirereki na gyothi giki gitiagirire kuri mundu utakinyitie miaka 18 shabiki.com ira matago ni BCLB license number 0001080 mundu gutosolo kinyozi ni otem kipa witore kura na nyuki le kipya county rajira netha 11 cia hwaine ni twigira ithare ya gogoyo gospel thutha wa mohoro na jira guhina Jeff Muga wa Waithira no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Ni sheshe hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro. Maafitha borithi mwena wa Dagoretti ya mũhuro gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ mathingatĩte mũingĩ ũnyitanĩre nao mwaka ũyũ nĩguo gũkinyanĩria thayũ na ũgitĩri matũũra-inĩ mao. Makĩaria igongona-inĩ rĩa hamwe na atongoria a matũũra hamwe na mũingĩ arũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri maugĩte nĩ monete umithio mũnene kugerera ũnyitanĩri gatagatĩ kao na mũingĩ. Mũrikitũ Wainaina wa Kamũkwa nĩ wari na riboti ĩyo.
Kiharo-inĩ kia DCC Wandagũrĩtia mũhuro nĩ kuo mbũtũ cia maabitha a borithi hamwe na atongoria a matũra magomanĩte makĩrĩanĩra na kũrũnga ciĩgiĩ kũrũmia ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ wa matũra maya na mbũtũ ici nĩgetha gũthingatithia thayũ gatagatĩ-inĩ kao. Margaret Gakami nĩ komanda wa mbũtũ cia maabitha a borithi Ndagũrĩtia mũhuro. Nĩ kũrehe ndungata cia borithi hamwe na matũra, andũ a matũra marĩa mararutĩra wĩra hamwe nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩcirikiana hamwe na gũthondeka ũnyitanĩri ũcio, tondũ nĩ tũramenya atĩ ona twĩna thigari citũ matingĩhota kũruta wĩra ũcio marĩka, nĩ marabatara gũteithio nĩ community, tondũ community ĩtarĩ ho ĩna ũndũ mũnene mũno, ithenya inene mũno mangĩnyitĩrĩra na no matũme wĩra witũ wa ũthigari ũtuĩke raithi mangĩnyitanĩra na ithuĩ. Kũringana na atongoria a matũra Ndagũrĩtia mũhuro, ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ka maabitha a borithi na mũingĩ nĩ ikinya rĩa mbere rĩa gũkinyanĩria ũtungata mwega na kũiga thayũ matũra-inĩ maya. Mamenya thigari nĩ aitũ, thigari nĩ mũndũ take, na tũngĩma information yothe o nĩ marĩ uciri ũrĩa wao, koguo mũndũ wothe ndakaigue hinya kũmera o ũndũ na kũmakinyĩria information ĩrĩa mangĩkorwo menayo, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũrĩtũmaga tũgĩe na security njega kũrĩa mũciĩ na matũra maitũ nĩ mekwagĩra. Wendo ũyũ wĩho wa thigari na raia, nginya mũndũ ũngĩkorwo na mũthigari nja na nĩ akũmenya thura nĩ akũĩ mwega na ũrĩa mũũru, koguo kwendana gũkũ nĩ gũgũtũma maũndũ macenjie na andũ kũragwo biũ nĩ gũkorwo wathira, yani maũndũ magũkorwo peaceful life in Dagoretti South. Naguo mũingĩ no ũrĩtie gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũmatia ndũgũ yao na honge ici nĩgetha kwaramia mĩhaka ya ũtungata kũrĩ mũingĩ. Kire kũnyitanĩra na thigari, mende thigari ciao, tũrĩ aciari, tũrĩ amami, tũrĩ brothers ciao, tũrĩ sisters ciao, metikire gũka gũtũnyita guoko tũthiĩ na mbere gwaka bũrũri witũ hamwe. Andũ nĩ hamũciĩ gũtuginotana Inooro FM kuma Ndagũrĩtia mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Minister ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Aden Duale nĩ yathĩte ngwatanĩro ya marigĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ KMPDU ĩthuthurie na kinyi marigĩtarĩ arĩa maranĩrĩire atĩ kũrĩ na arwaru marahonire thutha wa kũhoerwo nĩ mũnabii ũmwe kaunti-inĩ ya Naikuru. Akĩaria mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Duale ugĩte ona thengia ya gũkorwo kũrĩ na wĩyathi wa kĩndini gũkũ bũrũri-inĩ, ũhoro wĩgiĩ andũ kũhona mĩrimũ ĩrĩa marwarĩte ũbatiĩ gũthuthurio na gũkindĩrwo kũgerera ũgĩ wa gĩsayansi. Akiuga marigĩtarĩ acio manyitĩkana na mahĩtia matikwĩrica gũkanjĩrwo marũa mao ma wĩra. And you are a medical practitioner and you go and speak in a crusade and you talk about miraculous healing. We have directed the regulator, Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, to do a thorough investigation on those medical practitioners, and we shall, if they cannot verify scientifically, we will be forced to cancel their license. Arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matarĩirie mathĩna marĩa makoretwo magĩtũngana namo wendia-inĩ wa kahũa kao na njĩra ya gĩthukio, ũrĩa ningĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrwo na ũici wa kahũa. Makĩaria mwena wa Gĩcũgũ matongoretio nĩ Harrison Shoba maugĩte mena mwĩhoko atĩ ona thĩna ũngĩ ũrĩa ũmagomeire wa thirikari kwenda kũmarĩhaga mbeca ciao na njĩra ya thimũ na ũrĩa maratetia igoti-inĩ nĩ ũgakinya mũthia mweri-inĩ wa ĩtandatũ cira ũcio watuithanio. Challenge ĩrĩa ĩmwe tũkoretwo twĩ nayo mbere nĩ ũici wa kahũa ũrĩa tũreta hawking kana farm gate. Ũici ũcio nĩ ũtũmĩte arĩmi a kahũa makorwo mena mathĩna maingĩ mũno, tondũ aciari ta yakorwo matirona toro. No rĩu nĩ tũraboya thirikari takorwo no bote kuingĩrĩra, tũkorwo twĩna sheria ĩngĩtethereria hawking nĩgetha tũnine ũhoro wa ũici wa kahũa na aciari aitũ magĩe nafasi ya gũkoma, tondũ nĩ ũkoretwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno atĩ tũkwĩona aciari aitũ arĩa matũrerete na thĩna, na thaa ici kahũa magĩũka kũreta society nĩ ũrakora kahũa nĩ gatuirwo na nĩ kaindua. Ũguo nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno, no nĩ tũgeretie kũhũthĩra macibũ na block charges arĩa tũkoretwo twĩnamo, tũkathia patrol nĩgetha tuone aciari matinaga toro. No tũrĩ gũthirikari ĩtĩrĩ atigana na thigwe no marebanga nũndũ wa mweri-inĩ wa gatanda, na tũkũboya Ngai mũtũra muoyo mweri-inĩ ũcio wa gatandatũ wona wakinya gũkathio gũkũrathire nĩguo na ũrĩmi witũ gacĩre. Tarĩu tũkĩaria ũhoro wa athuri a mũrona mweba na atumia ya kũrũ monde gũtirĩ mũndũ ona ũmwe angĩhota kũbũthĩra thimũ. Tũkaga gũkũ tũkabewa mbeca na management na magatuĩka maũndũ arĩa mangĩ monde. Koguo rĩu kũbewa mbeca na thimũ nĩ kũnina rũciaro rũrĩa rũkũrũ runde kuonania atĩrĩ tũthĩra matana rũ twĩgandĩra gũtũthĩnithia tondũ rĩu kwa mũndũ mũthĩnu na botaga kwate tũtikwenda mbia cia thimũ, tũkwenda kũrĩbagwa ũgu tũrĩbagwa twenda gũkoba mbia tũgakomba. Macio no matemo nĩ kwamũkĩra mangĩ wana ciahanda thinacara cia hwainĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra.
Inoro hwaini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gogoyo back to back. Shesheni hakuwe nawe.
Ng'ethe Muthuri Mwikindereku agĩgũcokia down memory lane. Oh,
inyuothe mwarega kumuinira yakera maiga mamuinire rekei tuothe tumugoce amen. Gogoyo Gospel. Kayamba Afrika yabarari ya mokoro etione weche wa kure gataga Gogoyo Fraternity doka hote Januari ino Shokia churie shinore FM ture besha hura star 236 star 2 hash ekago maige okoro na bia cia Januari Gogoyo back to back. Mwani wakwa tondu acia manene undigire urotoro kumagio inde ciothe tondu okaru waku we Imanueli amukira icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa ndikuonete wĩ mwega we nyambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ciana ngora rĩmwe niĩ ngĩtigĩra ngaigua guoya rũrĩa wakĩrĩire nĩguo ndorie ngona nyitĩte guoko ngamĩrĩria mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega we nyambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Gogoyo Metate. Arata madigire nie ogwado rora otirio nombo ingedera maragia na meu ajuda siratene madigire wewe nani mukira icio ikalo ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega we nyambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Gũkiuga nĩguonete ciama nene ũkaringa nĩcionaga athuri ũkamahonokia atumia anake na airĩtu we ũrogocwo mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega we nyambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene.
Gospel tukirekereria ngogoyo ya mbere ya 2026 tukera mwathani amukira ngatho ici tutongoretio ni Elijah Murugami Gĩcũthĩrĩria wone ngoma ĩrĩra-inĩ araiga tũtingĩtoria ekũigua ũguo mĩrimũ mĩingĩ akare agĩcace ekũigua ũguo ĩtũrĩa toria mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega yambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ ĩkinya tene kabisa. mwathi wakwa tondũ acia manene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe tondũ Ngai waku Imanueli amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa ĩkuonete wĩ mwega we kĩambare rĩu ũmũthĩ na rũciũ ĩkinya tene Wish you want to be noted. Shokia down memory lane. Ngogoyo back to back. Geithio cio wĩ hakuhĩ nawe mwĩre nĩ mwendete mũcoka muoe moko na igũrũ mwĩre Ngai thengio nĩ gũtũhe mwaka wa 2026 Ngogoyo Gospel Hour ithaa rĩega mũno rĩrakenia wa irimũ wakagwo mũno geithia mũndũ nĩ rwa Sami nene
tukage kugeithia mundu ucio ya kwina MC Gashohe Between ni ageithia ndu wakwa Gatanga na njira ni amwendete muno na mugena mwaka mweru mwega tugaga kiumia nĩ kanitha na ngogoyo nĩ twarutire ithaa igima tũkiuga rĩrĩko rĩa ngogoyo ithaa rĩrĩa gũtirĩ ha tabarĩra tũkiuga rĩrĩko rĩa kanitha tũgacokeria Ngai ngatho tũrĩ ta andũ a ngogoyo nĩ harĩa tũrutĩte na hage mundu kungeithĩria mũrĩithi wa Kang'ara HSC angĩkorwo wĩ hakuhĩ nake mũgeithie omwĩra Ngai nĩ amwendete mũrĩithi wa Kang'ara HSC kuma kũrĩa Kirinyaga nĩ hage mundu ũkũmũgeithia waithaka wa mushugeithĩka mũno kuma Gatanga Peter Walang'ata, asante sana Peter Walang'ata. Timu wa Joro, asante sana. Maro iroke huguro geithia mundu riu ndenda mwihariria andu a Ngogoyo tuneane mabataro maitu ma mwaka wa 2026. Andu a Ngogoyo ni hinda ria kuneana mabataro maitu ma mwaka uyu wa 2026. Ngai ni agutweigua, Ngai ni agutumenyerera, ni agutwararamiria mihaka, ni aguturathima na makeria. Nĩ thaa 11:30 no tũraitĩka nĩ tũneane mabataro. Ndoka mbere yaku Mwathani, ngenda tulikanire nawe, na ndoka ndĩna mabataro marĩa ndĩrenda we ũhingĩrie. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo, maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa, ndakũne hingĩria, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. O mũndũ aneane mabataro ma mwaka ũyũ. Igũrũ na thĩ nĩ nene mũno, na waciũmbire na kiugo kĩmwe. Mabataro makwa ti kĩndũ, gweta kiugo kĩmwe nyone wega. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo, ndoka baba, maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa, nyitĩte hingĩria, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo.
nyonaga ikĩrĩo ona niĩ ngaigua nderirĩria ona niĩ no nyende kũrĩa tacio rĩrĩa ngũrĩa ngauga gorogocwo Ngai wakwa ndũnyihanyihia no nyende niĩ maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa hingĩrie baba hingĩria Ngai wakwa ndũnyihanyihia o mũndũ aneane mabataro make no nginya wĩtetere wĩthaithanĩrĩre wĩ weta mũndũ neana mabataro maku na we Njeri wa Kĩnuthia kuma Kĩambu nguo njega nyonaga ikĩhumbwo ta iria ona niĩ ngaigua nderirĩria ona niĩ no nyende kwĩhumba cio ngĩkinyũkia ngauga gorogocwo Ngai wakwa ndũnyihanyihia maya nĩ mabataro makwa ndĩnamo maya nĩ mabataro makwa ndĩna mwĩhoko we hingĩria Ngai wakwa ndũnyihanyihia o mũndũ aneane ngari njega nyonaga igĩtwarwo ona niĩ ngaigua nderirĩria ona niĩ no nyende ũhe yakwa ngĩtwarithia ngauga gorogocwo Ngai wakwa ndũnyihanyihia ũhe yakwa maya nĩ mabataro makwa igakũconokaga maya nĩ mabataro makwa yũka Ngai wakwa ndũnyihanyihia nyũmba njega nyonaga igĩikarwo ona niĩ ngaigua nderirĩria ona niĩ no nyende kũgĩa yakwa hurũkĩte ngauga gorogocwo ta cia kũrĩa handirwo kunjunja ndũnyihanyihĩirwo maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa hingĩria Ngai wakwa ndũnyihanyihia Gogoyo Gospel o mũndũ eneanĩre mabataro make kwĩ mũndũ ngĩrirĩria gũikara Hard Rock Estate Juja neana ibataro rĩu na Ngai nĩakũrĩkinyanĩria he mũndũ ũngĩenda biacara ĩthereme neana ibataro rĩu maya nĩ mabataro makwa nyihanyihĩirwo we maya nĩ mabataro makwa Ngai wakwa ndũnyihanyihia na Ngai gũtirĩ ibataro atamũkagĩra andũ a Gogoyo neana ibataro manyu maya nĩ mabataro makwa hingĩria we Ngai wakwa ndũnyihanyihia maya mama we maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa hingĩria Ngai wakwa ndũnyihanyihia maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa hingĩria Ngai wakwa ndũnyihanyihia Gogoyo back to back. Jehova nĩandiragĩrĩra
nikitare dama terera na matiruka Jehova nyadiragerera nikitare dagoa Guguyo ni tate Panorano na we mwathani idenero hoya da hoya kule wegai derere kadirera tatiro kanyiterera igegwa de gai dogamia dukanogyo madama terera na matiruka Jehova nyadiragerera nikitare madama terera na matiruka Jehova nyadiragerera nikitare kabisa. Guguyo ni tate ona korodia na higia taoria wedaga nagutaitha ingegagweta dukanagirere kana ohithirio thio waku niguo ndukanyone minyanetha ciaku inginyetie hau niekire ndanaterera na matiruka Jehova nyadiragerera nikitare ndanaterera na matiruka Jehova nyadiragerera nikitare Guguyo ni tate ohara wahana kione kogiginya nama naria magiginya naga makawe watera matoraga meyohete madara itamode tutajira rino tedero na yegesha madama terera na matiruka Jehova nyadiragerera nikitare madama terera na matiruka Jehova nyadiragerera nikitare dagoa madama terera na matiruka Jehova nyadiragerera nikitare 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 kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutamburuko wa irima cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe. Guguyo back to back. Ngukwinera rwembo papa ukinji umete muthitho wa ngoro thĩinĩ njire kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa kabisa. Tũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera ũrehe ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ na niĩ rĩu nĩngũkenera ũtheri ũcio waku amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Waringithanirie mwana waku
uendete muno ndurumea igongona nyihonoke kinguera menya makwa ruona menya maro yone mweke mushi usho wa iguru ona mushari wa kwanda ngetekerire kudutira moyo wa mwana umbi wendo wakune monane tumenyeka leo thani amukira igongona rya ngoro yakwa Naidosha gobira Tondoreria meya matereire Dasharirio teide doine Nadiateide kire Kakaira baba kinyamarora Kabisa Uria moyo wa moto Keke morona ke Wana idosode Shade tige gana Esha igora Go indaidia Yaneke domora Uria moyo Yuma besha shigana request ya wa moyo kuma Rware amukira igongona rya ngoro yakwa ro Philip Kimani ithaa rĩa Ngogoyo Gospel thinashara tigetie ndagĩka 15 Takinya gwaku na wanyamukira ukahe ngarama yohonokyo wakwa asha gutandarira maria ndumite uwike tondo turanyenderia uhonokyo Tegirene mando kagira Node ngukenate tunanduraga Nango nano wega tondo Gige kure harabi Amukira igongo na nyangoro yakwa Nitate Rona tendonge hako Naidosha gobira Ndonge henyo ni mundoria umbite Kehel bingu angoro Ikare gonewe Erire yango gatoranya nawe Mwega na modingu Jakoina merera Etadua uweru Tane hawatu Ona weru teri waku Egonga honoka
yakwa ona weruteri waku ebonga ondoka amukira igongona rya ngoro yakwa amukira igongona rya ngoro yakwa kabisa amukira igongona rya ngoro yakwa amukira igongona rya ngoro yakwa wakang'ethe muthuri mwekindereku agiye gucokia down memory lane. Nguyo nyetate Ekapako kwa moko-ine moko mega ma mwathani etodunia ethanyige nanda na mudu wa thi moko mega ma mwathani ne moko-ine moko mega manyitete komereria moko mega ma mwathani rũrũ rwĩmbo rũtikorĩre thĩ nĩ rwa Joseph Mũrwaru moko mega andũ a Ngogoyo kogwa moko-inĩ mega kana manyitete ngagĩa inya ndatirũka ndigũbaga nderereka ngarũgama mena inya wa kũndira moko mega ma mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomereria moko mega ma mwathani kabisa. kũrekereria tũrarekereria Ngogoyo ya mbere mwaka wa 2026 tũgwe moko-inĩ mega moko-inĩ ma mwathani aundielwo asagũlyo mwe maũndũ matatũ oigitheka moko-inĩ ma mwathani etha nyingĩ moko mega ma mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomereria moko mega ma mwathani. Oguo noguo mũrĩithi wa Gĩkonyo aroiga arĩ kũrĩa kwa 06 Brothers thengio mũno Mheshimiwa Thuo wa Gacino kuma Kajure ward kũrĩa Nyandarua county onake noguo aroiga ona mũndũ gwĩtwo Rũgũrũ wa KU kũrĩa Vipea Home Care Services noguo aroiga moko-inĩ ma mwathani horeragio ngarathimwo ngomerĩrio mathĩna-inĩ tondũ ndĩ moko-inĩ mega kabisa mega ma mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomerĩria moko mega ma mwathani Nderi twaihũra nĩ woroka nĩ tondũ wa kĩrĩrĩmbe wakang'ethe nake akorwo akiumĩra
mwamukire ngeithi nyingi muno kuma kuri atongoria othe makenjira mugena mwaka mweru mwega. Thengio muno Christina Pratt. Nikapako wa moko-ine moko mega mamwathani etodunia retha nyingi nada na mudu wathe moko mega mamwathani moko-ine moko mega anyitete komereria moko mega mamwathani. Asante Wakafura Joseph gethu kene gethu nduku wa Kafura wito mwakane wa 2026 ege muno Mr. Gathogo kuma kuria Victoria State Kiambu anyitete kagea inya ndatiruka ndigobara terereka karugama mena inya wakundira moko mega mamwathani moko-ine moko mega anyitete komereria moko mega mamwathani. Hau no tokogwa andũ a Ngogoyo moko-inĩ mega ma mwathani. Thengio Joseph Mũrwaru rwĩmbo moko mega rwakenia nginya mwecimu wa Karanja wa Mariamu kuma kũrĩa kaunti ya Naikuru. Nĩ ihinda rĩega rĩu rĩa gavana wa Ngogoyo gũkorwo akiumĩra. Tucemanie rũciũ hwaĩ-inĩ ngakorwo mohoro-inĩ ma Inooro TV rũciũ na wakerĩ TV tugacoka wega kuma mweri 12. Asante sana harĩa hothe ũrĩ we wahota kwandĩka message na ũtanahota kwandĩka message nĩ ngatho cia mwanya kuma gũkũ kwa Inooro FM na ndũgetĩkĩre kũhara Januari hũra *236*2# ũcokie ciũria iria ciothe ũkorwo ũkĩũrio hau ũkorwo wĩ mũndũ ũgũtura mbeca ũkorwo wĩ mũndũ wĩ mbeca-inĩ. Bye bye ndagũtigana Gospel Nation andũ arĩa athingu ta Kamau wa Kang'ethe matirĩ nĩmĩ cie njambanio ngoro ciao cikoragwo ciũire tha ndĩritwa ihũroka nĩ tondũ wa kĩrĩrĩmbĩ. Bye bye andũ arĩa athingu na oreri ngoro njega ciũire tha nĩmĩ ciao itarĩ njambanio takĩmaiguei ũrĩa marathimĩtwo